Muriega muri othe. Amaretwa nie ndigitagwo Hana Wangari gutie mundu ta njui. No ngatho ndiracokeria Mwathani ni undu wa kundumira araika makahota guka kunjakira kanyumba. Umuthi ni gukirio njukiririo. Ngai ni amuririkanite kana ndamuririkanite? Ate ni gukirio kiri atia? Tondu ndaire handu hega muno ndina gatanda mukondoro muringiti mweru. Mathaini rwa kugia hetoka hake okiuga ngoma nierwo tutire thire kana ate andu aitu tondu riu utinde gukigio ni maundu matari ma bata tondu kwa muhiano ri mwanake wake niwe winake na matingiikara na nyina wacoka wario ni mutwe ni kindu matangitithania na muriu naki we ni uikare reni yaku na maitoguo reni ithuothe ni tokona muoyo twakinya mucio wake kana ate andu aitu ti wega kwĩiraga ni wega ũkeihũragia kana atĩa na nĩ ũru mũno gũthiaga ũguo ũrũgamĩte ũguo ta itimũ ni wega ũkeihũria andũ mamenye tondũ kwĩna thũ ciaku cirĩ o kũu kwĩna andũ angĩ meciragia nĩ ũkuona corona kwĩna andũ angĩ meciragia nĩ mũgũtigana na mũthuri ndũmonie ũrĩ okuo ndũthiĩ ũguo kana atĩa andũ aitũ ũmera gũkũ nĩkuo ngenjerwo ki mathĩna magũkoraga nĩ tondũ nawe ndũikaraga ta wĩ serious ira ũcio ũngĩ be serious kana atĩa andũ aitũ wathi gongona tiga gwĩtĩkĩra gũthi na kũrĩa thutha ũkawĩikare haha ũguo kana atĩa andũ aitũ ĩkĩra nguo njega ũkorwo wĩ smart ũke ũhurũke haha ũguo kũu kũngĩ Ngai nĩ arĩũka kana atĩa andũ aitũ nĩgetha maũndũ makorwo me mega ndũkanemene ira ũcio ũngĩ ndũkanemene tondũ nĩ kũrĩ Ngai we ũkaga na agacenjeria andũ mũtũrĩre njo kwĩna andũ mehaha mendaga kũhikio nĩ mũhunjia rĩu ahikirio nĩ mũkora kana atĩa andũ aitũ wĩna mwana ũciarĩte gwaku no gũke mũhunjia kana atĩa andũ aitũ no okorwo kĩroto gĩaku kĩarĩ ũgatuĩka mwarimũ mũnene mũno wĩ form 2 ũkĩgĩa na nda ndũkamake wĩna ciana ũciarĩte onacio no cituĩke kĩu wendaga gwĩka atĩa na mwana waku atuĩkĩte ndũtuĩkĩte kana atĩa andũ aitũ ciĩ mũciĩ itirĩ kũndũ kũmwe kũnene ngwenda ũkeihũragia no ũkeĩkĩra hinya no ũkamenya we wĩ mwana wa Ngai na nĩ akwendete na wĩikarĩte ũguo ũkamenya mũthenya ũmwe Ngai no arĩgwĩkĩra mũthenya ũmwe Ngai arĩgwĩkĩra kĩũndũ haya rĩa rũtũragio nĩ arĩa arathime tũnua twao Erohimu arĩgũcei o ũmwe tu rĩrathĩre na kũrĩa ũrĩ wone wega mũthenya oro ũmwe tu kwangĩa no gũgwetanĩrwo iruga twĩ gũkũ kana tũtirĩ gũkũ mũtumia ũrĩa ũrakomaga nja rĩu nĩ ũgũcoka gũkoma nja hĩndĩ ĩngĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku Ngai okĩte gũkũ nĩ tondũ itũra rĩrĩ nĩ arenda gũkũmonithia atĩ angĩkorwo Ngai aracera kwa neighbor ũmenye ndarĩ kũnene na gwaku kana atĩ andũ aitũ ta rĩu thaa ici hĩndĩ ĩrĩa tuonaga tũiguaga mũrimũ wa covid wĩkuo rĩ waigua no ingĩra bũrũri wa Tanzania ũkamenya ũtigĩtio hanini wĩke atĩa ũguo noguo mũrutĩre wa Ngai wa wĩra ũkoragwo hana ũngĩona Ngai akĩrathima neighbor tiga gũthiĩ kwago tiga kũmũmena ũngĩona Ngai akĩrathima ciana cia neighbor tiga kuona ruo menya kĩrathimo gĩtigĩtio oro mũhaka oro ũmwe gĩũke kana atĩ andũ aitũ nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma nũĩ no ũteithio nĩ mwana ũtaciarĩte kana atĩ andũ aitũ cũcũ Hana rĩ arakirwo nĩ ciana iria ciarĩte nĩ andũ o ũguo tondũ mũndũ ũgaikaraga oro ũguo nĩ ngwenda kũmũgeithia mũrĩega Mwathani agocwo ndambia na mũcene mũingĩ mũndekere no nĩ ngwendaga tũiguithanie wega mũcene nĩ mwega koguo nawe nĩ wendete biũ biũ alright mũtumia ũcio nĩ ahũrwo rũĩ we nĩ ũkona Ngai na maitho ũcio no igua ũrĩa araria ma mũcene nĩ mwega mũno ndĩwendete kwenda na nĩ wega tondũ no ũhoro ũcio mwega no he ũndũ ũmwe ndarĩkirie kũdiscover atumia ti kwenda mwendete mũcene kĩrĩa mwendete rĩ nĩ kũheo ndeto na njĩra njega na mũtaratara mwega kwa mũhiano rĩ
ndungiuma na kuu go barabara ati uke wire mutumia ihindira agurire mugunda akoragia uragurire wao arakwendeirie atia ni murandikanire uguo iyo niyo nature ya atumia na kwa muhiano ri mutumia umwe nemenye ne kwenda gukuria muthuri wake guikarite kimuria atiri ithe wake mani ingikua no uhikie mutumia ungi na keithe wake mani ari wa kanitha kio no hikanie ni to ni mandiko mogite ati no gikuo muthuri ucio angahititie akiuria atiriri woigana manama ona nyumba ino no atumia nyumba ino twakite nawe no ikaro ni muhiki ungi akimwira ni to ni mandiko mogite ati no gikuo gigeka atia akimuria atiriri ona gitanda giki woigana gikumo ni muhiki ungi akimwira to ni mandiko mogite ati no gikuo gigeka atia akimuria oni thani oni nguo oni tairatu taici nginya iratu taici woigana ocikirwo ni muhiki ungi akiuga aca ucio ndekagira namba 5 koguo ni wega gutwiragia maundu na uria gwikite atia nigetha ukamenya mayoho riu ndoka guku thiini wa gikaro giki ni ngwenda ungeithie ugeko ni onjoera guoko guo aiko nduyaga ithitu njege kioya wega ni kwina andu moyaga ithitu oni oguo mwathani agocwo muriega inyuothe ni hamarito makwa ni njitagwo Ngugi wa Karanja na Jesu Kristo na ni twi ndugu nene muno ni tondu wa kuhonokia ona ngoro ndingigeitwo ndiho nyamu yo ni ndimiendete muno na ti kwenda tondu ndwarithagia uru I mean ndufia yari horo wake tau ni njoe muguthiete kunene riu uhoro ucio ni ungenagia muno na ni tondu wa wega wa Ngai ni hetwo kawira kanini ndutaga kuria gwa Kameme ni mwirораgira kwibanga muthenya wa Sunday ni mwirораgira thank you hura ikaro hiyo nani jigue wega undu ucio ungi kiria gitumite tuke guku ni ndi TV ingi ikoragwo kundu gwitagwo YouTube thiko ici kwina kindu gitagwo smartphone maitu taiga smartphone smartwatch tauga smartphone Smart mom. Tauga ringi Fatima. Riu ri hena kindu gitagwo smartphone smartphone ri ni thimu ino thimu igakorwo ati no hote kuhingura TV thiini wa thimu yaku no kahota gwika ngano hau thiini kundu gwitagwo YouTube maitu tauga YouTube uga YouTube YouTube na riu ri kou ri nikuo tutunganaga na andu ingi twina arata ingi muno aria turutaga wira nao aria matwirораgira angi me guku Kenya aria angi matiri Kenya na ni matwirораgira na nikio tukana kameno tondu megutuona toya guoko gutumageirie tumanyite ogeni oya guoko wega uguo mere karibuni sana goko niku thengei-ini wadi ni iriku Biri constituency ni iriku Kiharu guku ni kwa Ndindi Nyoro mubunge uria munene muno thiini wa thi ni nyu mwathurire ucio nyu ni mukona Ngai governor wanyu etagwo atia women rep wanyu etagwo atia senator wanyu etagwo atia muthuri waku etagwo atia kana ona we nduramenya ni gwenda geithio ucio ngi high five mwire karibu sana thiini wa igongona murie kuhana atia murie gwaku kuhana atia murie aikorwo kihiko-ini murie muthee muratwara nake atia ni mona ta murathie handu murie ni mona ta murathie handu no amuria ni mwiregaine murie uhoro ta ucio riu kire heno mundu mudenda wiki heno ndu mudenda wiki agikorwo waikarania na mundu ndana kugeithia na ndana kwariria ukira mundu ucio mutingiteithania nake uturo-ini ni uhoro wa makana ti uhoro wa ma no kwena andu matonaga wega taru hena mundu oria ndugamirio haha ni amenire araiga kione uria kirutite nda amenire oro wendu wathi gongona kwena mundu tonaga maundu mega na kwena mundu ukire uguo are ko ni ihiga arakiirwo uraragete kumwakira nikithe gutira ndu tacio ndugetekere guikana mundu toriku wikare na mundu urakwira giki ni kirathimo gia cucu hanai ona gwakwa Ngai ni ariuka kana ati andu aitu ugie na kirigiriro kana ati andu aitu kenera kirathimo iguo Ngai rucio akurathime koguo ukenera kirathimo tondu rucio ni geka atia riu agikorwo ikana mundu ta ucio riu ndenda mundu wageithio ni nimba wake we guoko iguru uguo
aiko neighbor yaku na nigetha njitikie ni mani akugeithia ri munyite guoko guku kungi oya guoko gwake iguru uguo ndenda gwitikia ni akugeithia mwegeke na guku kungi egeka mutumia we ni ukurumio haha uguo tondu kwina andu makorogo metereire Nĩtũthiĩte wega rĩu nĩtwambĩrĩria wega rĩu nĩngwenda gũtarĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũke gũkũ tondũ tũtigũikara mũno kũndũ gũkũ nĩ ũratũigua Kamau no ũcio ũranegena na niĩ no ndĩmũtigĩre kĩrumi njuge ndakanakome ũrĩrĩ one ũguo tiganai na andũ arĩkũ mũthikĩrĩrie ona ĩkorwo hena kanyamũ kuona ndũkuona kũrĩa cio kuona kuma kũrĩ ũ one ũguo rĩu rĩ o toguo ndamũtarĩ nĩtũkoragwo na TV ĩtagwo YouTube na nĩngwenda kũnyita ũgeni andũ arĩa othe maratwamũkĩra me kũrĩa guothe maratwĩrorera nĩtũkenaga mũno nĩ tondũ wa wendo wanyu ũrĩa mũthiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment na njĩra ya kũrũmĩrĩra ng'ano iria ciothe twĩkaga nĩtũkenaga mũno hingo ciothe ngamũnyita ũgeni mũthenya ũmũthĩ nĩgetha mwĩtĩkĩre gwĩtũanĩra hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mwanya mũno ya kũhingũra nyũmba ya cũcũ Hana tũkire gũkũ nĩgetha twĩre Ngai nĩ mwĩhokeku na tũmũnyite ũgeni mwĩkũre guothe mũrĩ nĩgetha mũtwane hamwe na ithuĩ na maũndũ mothe nĩmekwagĩra mageithie ũguo nĩgetha tũmanyite ũgeni ũguo thank you ndũkamake gũtirĩ kũndũ ũrĩoneka TV-inĩ horera nĩkĩ twambĩrĩrie wiki ta igĩrĩ thiru ogot wiki kana wiki ĩmwe ta ĩmwe nuthu rũcinĩ thinacara ndokĩra kĩroko nĩndakorire mbica igĩrĩ cikĩrĩtwo thimũ-inĩ yakwa na ũrĩa wacikĩtie thimũ-inĩ yakwa nĩ mwarimũ gwĩtwo Mama Jessica na mbica ĩrĩa ndaikĩirio rĩ ndaikĩirio nyũmba ya mũtumia ũyũ ĩrĩa mũtikĩmĩonete na akĩnyonia ũrĩa aikaraga na anyonia ũrĩa aikaraga ũhoro ũcio nĩ wahutirie mũno ndokĩrĩte kĩroko mũno tondũ he kaũndũ ndenda atuĩke na mũtumia atanathiĩ ijui nĩ mwambia gwĩciria nĩ karĩkũ mwĩciragia mũno andũ aya ndĩmũĩ mũno nĩ mwambia kũnjĩcirĩria maũndũ rĩu kwarĩ kĩroko tene na gwĩ kĩroko tene rĩ ndarigũra thimũ yakwa ngĩona mbica cigana njarĩria ngĩona mbica cigana ngĩona mũtumia mũtarũkangĩre mũtumia mũtiganĩrie mũtumia wĩna thĩna mũingĩ mũno ithuĩ twĩtaga Ngugi wa Karanja MCTV angĩ matwĩtaga The Mũrĩo Family nĩ twakagĩra andũ manyũmba arĩa matehotete na njĩra ya kũmateithia na njĩra ya kuona rũgano rũu rũrabatara kũrorwo mwaka ũyũ nĩ twakĩte nyũmba nyingĩ mwaka ũrĩa twanaka nyũmba nyingĩ nĩ mwaka ũyũ nakĩhũrĩrwo mbica thimũ kuma Amerika kana nĩ thiri ararandũrwo nĩ twakĩte nyũmba nyingĩ mũno na twaka nyũmba nyingĩ mũno ngĩona ndaigĩte tutikwamba gwaka ĩngĩ mwaka ũyũ tondũ nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno nĩ twendaga kũhurũka na hĩndĩ ya ndaikĩirio mbica ciĩgiĩ mũciĩ ũyũ ngoro yakwa nĩ yaringirwo nĩ tha nĩ yaringwo nĩ tha ngĩtũma Mama Jessica na nĩ gũtũtarĩria rũgano rũu nĩgetha oke one mũtumia ũrĩa ũcio ũrĩa araikara niĩ nĩ ndĩ maũndũ merĩ ngoragwo ndĩnamo number 1 niĩ nĩ njĩtĩkĩtie atĩ mũndũ oro wothe kana nĩ mũgũrũki kana nĩ mũici kana nĩ mũnyui wa bangi kana nĩ mũnyui wa njohi o ũrĩa atariĩ nĩ abatiĩ gũikara maica marĩa maraikarwo nĩ andũ arĩa angĩ a kawaida nĩ mwanyita kana nĩ mũici kana nĩ mũrogi kana nĩ mũkora kana anyuaga njohi kana ndanyuaga kana nĩ mwega kana ti mwega ũcio ti wĩra witũ kũmenya ka mũndũ ti mwega twakinya matu-inĩ nĩguo tũkerwo tũrĩega kana tũtirie rĩu hĩndĩ ndonire mbica icio nĩ ndokire kũndũ gũkũ na tũgĩkĩnyitana Mama Jessica na twanyitana Mama Jessica tũgĩũka gũkũ akĩamba agĩũka mbere akĩona nyũmba ngĩmwĩra the same day nĩ ngũka nĩgetha nyone nyũmba ĩyo ũrĩa ĩhana na tuonera tũngĩhota gũteithania nĩgetha tũteithĩrĩrie cũcũ Hana aikare maica mega kĩndũ kĩmwe itendaga ndathiĩ itũũra-inĩ rĩ ndiendaga gũthikĩrĩria andũ a itũũra njũriai nĩkĩ tondũ andũ matingĩoya kaũndũ ka mũndũ moĩ koru nĩ ũhoro wa ma kana ti ũhoro wa ma no ngĩmathikĩrĩria nĩ megũkũ-incite wage gũteithia mũndũ ũrĩkũ rĩu ndithikagĩrĩria andũ akĩ number 2 niĩ twathiĩ handũ njũkaga na mabundi makwa na kĩrĩa gĩtũmaga njũke na mabundi makwa rĩ tondũ kũrĩa guothe twanathiĩ matũũra-inĩ rĩ ũthiĩ ũgatiga mabundi ma itũũra rĩu magaka nyũmba mweri mũgima
magikuriagira njaro magikuriagira njaro magikuriagira njaro niguo guthiaga. Wa gatatu ri ni nyenda kuhinga matu makwa na baba nigetha njike o uria Jesu angika. Ndiyuragia atiriri, korwo ni Jesu woka ri akore mutumia ukomete hau uguo ri uracuthiriria akona nyamu cigithie ri na cucu hana araturaga rimwe nginya naiguaga nyoka cigiuka ikihituka uguo ri na rimwe ne kuigua nyamu cikwenda kumwenjera ri. Korwo ni Jesu wakorire cucu hana ri ni angiamutigire kana angiatigiria muteithia? Riu ri tondu Jesu ni atwitite na aturutite na tutumite ri nikio giatumire ni twina mama Jessica tuke guku na tugika rugano tukiire cucu hana agituteithiriria agituhe rugano rwake agitwira kuri aturaga agitwira ri okire guku ari na ciana cigana na ni cigana itigarite na ni maundu mariku akoretwo akigerera macio mothe agituhe na ithui ni twatuire itua rimwe na irumu ati ni tukumuteithiriria aikare maisha maria maraikarwo ni andu aria angi a kawaida. Riu ri ithui ri twendaga gwika wega ini kio aragia cucu akuru kai uhugukire mutwe. Haya riu ri thikiririei hindi kaundu kega karario ngoma ndaga kurehe kaundu ga kugiria mundu athikiririe. Tari urathikiriria ucio na muturite nake guku uramwirorera aturite hetukite guku riu niwe wiroreire handu hau njindore ni ndirakuhe uhoro na nie ngukorwo ndi ha ithaa rimwe thie piu na roko ringi ndukanyona hindi ingi. Riu ri tukiuga ni tukumuthondekera kamucii nigetha kamucii kau mutumia uyu aikare ta andu aria angi a kawaida na tugika rugano ru na andu aya matwirораgira ni andu a bata muno ni arata akwa muno na ni marugamaga hamwe nani ni ndirakena ni uguo mureka ni tondu wa ngoro yakwa for the sake of my heart mutige gwika uguo. Mundu ni ikare haria guikara gutiri mundu munene na gutiri mundu ithuothe ni tuiganaine so ataiko ni thine naguo wa mwiri na ni ekwenda go transfer yo ni sawa. Thank you. Riu ri tugigiuka guku na tukiona mucii uri hana na tuona mucii uri hana tukiona ni gubatara gukorwo agiakirwo mucii muthenya uria tuokire na ni ngwenda gucokeria ngatho andu aria munyitanagira hamwe na ithui arata itu nigetha muke murugame hamwe na ithui nigetha tute kuruta wira. Ithui twikaga atiriri ithui hinda tukuruta wira ri na ni wega nigetha andu mamenyeri na ari othe meha mamenyeri na hinda tukuhoya andu matuhe mabatiri matiheaga mundu uria wina thina kau uguo reverend ni ithui maheaga TV ya Ngugi wa Karanja MC TV. Mbeca icio no tuhuthire uria tukwenda no turie no tuthie mukawa no tuthie kuria guothe tu no andu a gucihuthira uguo tukaiga ni kihoto guthie gucenjeria mundu ucio muturire maisha make mothe makambiriria. Tondu kwina andu moigaga atiriri andu acio marokire imenyi ni nyingi marokire mareka rugano maratumirwo mbeca nyingi marathie ni gutiga andu tacio anga kwa andu tacio na nona ndiraria kamera ciothe ciehingure ati ithui ni turari na kihoti gia kumuteithia kana kwaga no tondu tutumitwo wira ni Kristo wa gucenjia miture ya andu ingi muno ona toima guku no tuguthie kundu kungi. Riu hinde tuokire guku tondu ndikwenda tuikare guku muno tuoka guku na tukiona nyumba tukidecide na mama Jessica ati mutumia uyu ni tukumwakira nyumba ya bedroom imwe na sitting room imwe niguo na tugicoka tukirana atiriri mutumia uyu ri tutingimwakira kariko kunene na kuria araikara tondu miaka yake 74 ri no aremwo ni guikuruka na ku riko tugiciria kariko ri tukanyitithanie na nyumba nigetha mutumia uyu aruga ri amariko agathi nyumba nene aima nyumba nene agathie toro. Riu ri ni twagiukire guku na tuoka guku ithu twakaga nyumba iria tungihota gwaka na ihenya muno. Tari nyumba ni rakirwo na thiku 5 within tari ni je mundu terigite ha aka guku amaka arigo nyumba no kana ni gukunukira kunukire kana ti gukunukoreka atia tuoka guku riu haha ni twakite nyumba ya ina bedroom imwe ina sitting room imwe na ina kitchen na ni tumwakire kioro na tukamuguciria bafu na hau thutha udai Jesu ruhiri wega. Toima hau uguo nyumba ithe ti thaka
Tuima hau uguo thutha wa kumwakira nyumba iyo ithuĩ ta family iyo ĩtagwo Gwakara James TV twendaga kwambĩrĩria mũndũ mũtũrĩre athiĩ akũrĩte oro rĩmwe athiĩte na maũndũ make matuĩke ma gũcenjia. Nyũmba ĩno kono andũ arĩa magĩte na mweke wa kũingĩra kuo rĩ ĩna gaciringi kega na ĩkĩrĩtwo cardboard. Mũtumia ũcio ndangĩigua heho, arĩiguaga ũtukũ heho nĩ oranwo kĩ hũrĩrai Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu rĩ tũmwakire kanyũmba kau gothe gagathondekwo ũguo. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ gũkũ nĩ tũramũreheire gĩtanda kĩerũ na mattress njerũ na mĩrĩngĩti mĩerũ. Mũthenya wa ira nĩ tũramũreheire gĩtĩ sofa set 5 seater araikarĩra sofa set. Nĩ tũramũreheire metha ya maika angĩenda kũgaragariria cabaci hau no agaragaririe hau igũrũ. Mũtumia ũyũ nĩ tũramũreheire indo cia nyũmba. Nĩ tũramũreheire thaburia, tũramũreheire ikombe, nĩ tũramũreheire thabuni wa gwĩthamba, kanyamũ karĩa ga gwĩkũmũtha nginya na gũkũ ũguo mũkũmũtha ũguo na kũu ũguo thutha. Maica make meke atĩa? Tũthiĩ tũgakene. Ngai mũrĩ ahonoku inyuĩ Ngai. No mũkona Ngai. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ rĩ nĩ tũramwĩciririe na njĩra ya mwanya mũno na nĩ tũmũreheire kagasi hata karehe kahari gaka. Rĩu ndarĩrugaga na ngũ tũkũmenya ũrĩa tũkũmũthondeka. Ona ũgo no kanini gaka rĩruga tũirio twake iki. Kagasi gake ke haha. Thank you. Nenda hũrĩrai gasi ĩno rũhĩ. Nyita. Na ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩ mwega mũno. Thutha wa ũcio kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ mũtumia ũyũ thutha wa kũrĩkia kũmwakĩra nyũmba ĩno tũtikwenda onage na kagwatĩra mũtungati. Tũtingĩenda nyũmba ĩno ĩgĩe na rũkũngũ. Nĩ tũkũmwĩkĩrĩra gacora gekĩrwo matawa mothe ma kitchen mako akonaga na cora wega. Mũtumia ũyũ thutha wa kuona ũrĩa aikarĩte rĩu nĩ tũrona rĩu mĩaka yake nĩ thiangĩte ndarehota gũthiĩ rũĩ. Nĩ twarĩtie na kambuni ya Moasco na tũkaiguithania atĩ nĩ megũka menje mĩtaro mekĩrĩre mũtumia ũyũ maĩ for free. Finally maĩ rĩmwe nĩ mathiaga makora, nĩguo kana tiguo? Mũtumia ũyũ nĩ tũmwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya na tũkamwethera gatangi. Na rĩ harĩa nĩ mũkũrĩo na itangi nene mũno rĩrĩa tũkũmwĩkĩrĩra haha nĩgetha akorwo ena maĩ. Nĩkĩ kĩngĩ atarĩ? Mũndũ ũcio sawa kana ndarĩ sawa? Mũndũ ũcio sawa kana ndarĩ sawa? Nĩkĩ atarĩ kĩngĩ? Indo ciothe nĩ tweka atĩa? Rĩu twamũtindĩka aime thĩinĩ wa gĩkĩro kĩmwe athiĩ thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ na maũndũ mothe make matuĩke ma kũgacĩra. Ũkaha cũcũ hana nĩgetha tũrĩkĩrĩrie rĩu twakũi kũingĩra service-inĩ. Mũtumia ũcio nĩwe kana tiwe? Smart kana ndarĩ smart? Kahari ũthire kũ we? Nĩwe ũyũ kana tiwe ũyũ? Ũyũ ona angĩkĩenda mũndũ. Hena mũthuri ũrenda mũtumia? Nĩ harĩ? Mũthuri ũyũ akenete aiga we kĩrĩa ugaga tikio. Hena mũndũ ũngĩ wonaga nĩkĩ? Hena mũndũ kĩngĩ nyendete icio hau nĩ tondũ wa ũhonokio. Mũtumia ũyũ nĩ mũkenu kana ti mũkenu? Ngai nĩ amũririkanĩte kana ndamũririkanĩte? Ngai nĩ amũcenjeirie mũtũre kana ndamũcenjeirie? Nĩ ngwenda kũhe mweke ũyũ nĩgetha atũgeithie na agwete kiugo oro kĩmwe nĩgetha twĩharĩrie kũingĩra thĩinĩ wa service. Ũkwenda atĩa? Ũkaha mwena ũyũ rũga ihiga rĩrĩ nĩ ũguo karatũ gake rĩ nguo ĩno rĩ angĩrwo ndarĩ na mwarĩ nja ya bũrũri rĩ kahaha nĩ ũguo rũgama hau ũguo tũgeithie. Mũrĩega mũrĩ othe? Gakuhĩrĩria ũguo. Mũrĩega mũrĩ othe? Amarĩtwo niĩ ndĩgĩtagwo Hana Wangarĩ, gũtirĩ mũndũ ũtanjũĩ, no ngatho ndĩracokeria Mwathani nĩ ũndũ wa kũndũmĩra araika makahota gũka kũnjakĩra kanyũmba. Ũmũthĩ nĩ gũkĩrio njũkĩririo. Ngai nĩ amũririkanĩte kana ndamũririkanĩte? Atĩ nĩ gũkĩrio kiri atĩa?
tondu ndaire handu hega muno ndi na gatanda mukondoro muringiti mweru riu ni ndirakigua ngikena muno na mwana ti wa mundu umwe mwana ni wa mutumia wothe na muthuri wothe wi muoyo koguo tutikamenage ciana. Thank you. Ndikwendarie maundu maingi muno tumuhure ruhi ni tondu wa gutwariria na tugacokia ngatho cia mwanya muno. Hena kaundu ngwenda kugweta taneta mama Jessica haha. Ithui kia horere ndai na thina mwana. Ithui ta family yangu wa Kara James TV ni wega gutariria. Kwina ndeto ithiururukaga andu makaiga ihi mwana kiocio arakaga tondu hena giti arenda ni ngwenda gutangatha haha nyitite microphone ino nie gutire giti ni ndiretha giti urona kimwe andu mamenyerete kuona andu aria maikagwo ni ateti ingikenda ni ngamwira kana ati andu aitu no ihinda ta riri ithu tukite kuruta wira na ni wega gutariria njuge mutungatiri kuma ida twokire guku Biriward ino twakite nyumba nisigana twakite nyumba ithathatu guo tugathi tukaruta andu mena mathina uguo ngutaraga utuku ngona kuma hinde twambiririe gwaka tutiagite gwaka nyumba 30 na kindu na imwe itiri onago imwe kina imwe cinyiri imwe cina guku kuguria turarigiririe ni na guku Kandara kugu ni ngwenda gutariria ati ithui gutiri giti twendaga ithui tukona mission yoro imwe tu ya guka kuonia andu Jesu Kristo ari okuo na no araruta wira gatagati-ini ka andu ake ati no uteithie mundu ona utekwenda kindu uguo niguo ndirenda no uteithie mundu utegubatara kindu giake no uteithie mundu utegubatara kindu orona ki na niguo ngwenda tume haha tumenyete atiriri guoko kuria gutamburukaga nikuo Ngai ekaga atia na riu ri nena kaundu kamwe ngwenda gutiga ndago challenge nako mutumia uyu ri nyumbe mundu wanona nyumba iyo ithinguku akihetuka ya guoko iguru aikorwo ona urera ikaraga mbere aikorwo wanona maica marera oya guoko wega aikorwo na maica maikaraga uguo no riu ri ndiramutwira cirai to no ko ringi o mundu ni akiri mohuthu make no mae ni mabataraga mbeca ndoro gukia ri ni batara maundu maingi ndenda tume hatu yuri atiriri uinuke na kindu kimwe atiriri ati onawe ri no uteithie mundu ucio muriganitie nake tondu riu ko mutumia ucio turamwikirire ndoro ri no ko ndangiraturite iguite heo tondu miaka yake uguo. Number 2 no kore na ciana ciake no mundu ni ageaga ciana ikaga kumuigua muiko aigire guciara uru ti kwenda ni hunaga ona mwene egwika atia kana atia andu itu ni kwenda tucenjie kaundu kamwiciririe gaitu ni wega kunyitagirira andu aria uria tungihota gwika tariu tungihota kunyitana tunyitane uguo tuthi twikire nyumba iyo ndoro mutumia ucio ndangira iguaga heho niguo kana tiguo no ucio ndu turatubataraga kwetha mbeca kana ki ti kumuta ndiramuruta mahitia i no ndiramura nigetha riri kungikona kondu toyo hindi ngiri tugathie gwika atia turute gwikaga wega turute kuhutagia miture ya andu aria angi nigetha miture ya andu tuike ya gucenjia Ngai athia gitugaruragira miturire na maundu mothe ni megutuika magukora makigacira kwa muhieno na ndari ya uru mundekereri kora mutumia uyu ni gukua arakuite ri kwina andu mangirarutire mbeca cia ithanduku ni mangirarutire niguo na marute mbeca na mahothanie na mathiko mothe mabangwo na mathire no kiuri ni atiriri wa muteithie mukuuri ni uguni uriku gukira guteithia mundu riria muoyo kaba mundu anengera ihwa riakwa ria ndiki nina ninjiraga arata akwa na nyambiri na mutungatiri Bernard agikorwo gwa mathiko makwa kauta 10,000 nengera kenda na matano ndiage magana matano ni ukanengera acio magekaga atia mundu ni akunengera ihwa riaku riria giki tiga gutengera ria andu mena ruo ukiuga mutumia ucio ni atutigire no ngikuona wikarite uguo riko wenyitete ruthio uguo uria wihuritwo ni kia na hindi mundu ucio ari muoyo nduramuteithirie kamwico ri tutiteithagia andu tondu ni ega tuteithagia andu nigetha bamenye Jesu ekuo na no acenjie miturire tutikaga wega nigetha andu matuone twikaga wega nigetha turute wira wa Ngai nigetha andu mathi na mbere gukorwo makiona Ngai ekuo and finally ithu andu aria honoku nithu tutumite Jesu uyu onekete wa wana muno niguo kana tiguo
Tondũ kwa mũhiano rĩ mandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ hena mũndũ wakorire mũndũ mũhũre nĩ mĩkora no ndamũiguĩrire kĩ no ũtathiaga kanitha gũkũ ithuothe nĩtũthiaga kĩ no tũrahetũka mũtumia ũcio kĩ gatagatĩ gaku na mũfarisai ũcio nĩ kĩ nĩ harĩ ngũrani tũkire nĩgetha tũthome atĩ ũngĩona wega rĩ ũhote gwĩka kana mũndũ nĩ mũũru kana ti mũũru no ũhote gũteithia ka mũico biũ ta rĩu inyuĩ atumia gũkũ mũngĩnyitana tondũ nĩ mũĩ andũ arĩa mendagia bangi muge matikendia nĩ makendia kana matikendia matingĩendia megũkĩenderia ũ nĩ ũhoro wa ma no kĩrĩa gĩtũninaga rĩ nĩ kwaga kũnyitana na kwaga wĩiguano kwa mũhiano rĩ mũtumia ũmwe angĩhũrwo nĩ mũthuri rĩ muge atumia othe mũgatũngana kũu thaa 10 mũkanie mũthuri ũcio rĩ kaĩ ũndũ angĩmũtwara no mũrĩ twaigua mũhũrĩte rĩngĩ tũgoka na mathege na tũkũhũre he ũndũ angĩmũtwara ithuĩ nĩ ithuĩ tuoraga andũ arĩa angĩ makĩnyarirĩka twĩkĩte atĩa twĩroreire na ũgatua atĩ no keĩkĩrĩra mĩgĩko ĩhĩ kũu ndigũthiĩ nĩ ngũteng'erio kũu ndigũthiĩ gũtingĩragwo kũu ndigũthiĩ no mũndũ ũcio agathiĩ o akĩnyarirĩkagwo no akua wothe na mũtũngi wa maĩ ũgathiĩ kuo ĩra ũcio ũngĩ nĩ wega gwĩka wega kana atĩ andũ aitũ nĩ wega kũhutagia mĩtũrĩre ya andũ o ũrĩa kũngĩka atĩa nĩwe kwĩna mũndũ itũũra-inĩ rĩrĩ ti mbeca arabatara oro mũthikĩrĩrie mũthikĩrĩrie arĩkio mwĩre atĩrĩrĩ Ngai e hamwe nawe kana ũmwĩre nĩkĩ tũikare thĩ tũhoe mũndũ ũcio wamũteithia na wamũthikĩrĩria na ngoro yake yahona koguo twĩrute gwĩka wega ona hena mũndũ oigire atĩrĩrĩ nĩ wega kwĩruta gwĩka wega nĩgetha ciĩko ciaku igatũmoririkana nĩ wega kwĩruta gwĩkaga wega nĩguo ngĩgakaya wĩ hatĩka-inĩ ciĩko ciaku igatũmoririkano mathaithana maku mahutie simple as that o ũguo tu rĩu nĩngwenda gwĩta mama Jessica oke haha na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mbere yokĩte haha mama Jessica ithe mũtikĩmũĩ mũtikĩũĩ nĩ mwarimũ wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Mũcũngũca niĩ nĩngwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno ndũgamĩte haha tondũ nĩ mahendicia maingĩ mateciragia ũrĩa itũra rĩngĩteithĩka nĩguo kana tiguo no mũtumia ũyũ okire itũra rĩrĩ akaingĩrana na inyuĩ mũkahota gũteithania nake nginya hau akinyĩte mũtumia ũcio nĩ wa gũtĩo kana ti wa gũtĩo mũhũrĩre irũhĩ nĩ tondũ wa Ngai oya guoko tũmũrathime angĩkorwo ndũhithaga ithitũ njege kĩoya guoko wega abarikiwe korwo tiwe nĩ tũngĩũkĩte gũkũ nĩ tũngĩamenyire no korwo rĩngĩ ona maũndũ mamwe mabataraga ũteithio thĩinĩ wa itũra nĩwe uge Ngai ateme njĩra kana atĩ andũ aitũ kana wambĩrĩrie ihoya Ngai acenjie koguo ndũgetigĩre gwĩka wega ndũgetigĩre atĩ kuga atĩ maũndũ mothe nĩ megũthiĩ atĩa tũgũthiĩ tũgĩkaga wega mama Jessica ũkĩo tũgeithie haha ũkĩgwetagwo mĩario igana ũna ndatara irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe na nĩ ndetwo rĩtwa rĩu mũtinjũĩ nĩ ndĩramenya Ngũgĩ wa Karanja ona tiga nĩ kũrĩa akĩgĩire mũtumia mbere nĩ endaga kũhikania gwakwa nĩ ndĩmwĩraga ndĩ wa airĩtu erĩ arĩa tũyaine nĩ tondũ andũ amwe nĩ ndĩrona nĩ rita rĩa mbere gũcemania nao no amwe nĩ aciari akwa gĩikaro gĩkĩ njuge nĩ wega mũtungatĩri Bernard Cũcũ na Ndũng'ũ nĩ tondũ nĩ mũgeni wa gĩtĩo mũnene mũno nĩ agũka haha na inyuĩ mũkĩte gĩikaro gĩkĩ ndigwĩciria Cũcũ ũrĩ wagĩa ageni maiganĩtie ũũ aranjĩra ndaragĩaga ageni no rĩu Ngai arĩ kuga nĩ akũrathima mũndũ ndageragĩra gwakĩ kwa neighbor nĩ mũĩ ũguo Ngai arĩ kuga nĩ ararathima mũndũ ndageragĩra gwakĩ athiaga direct na akamenya atĩrĩrĩ ngoro ĩrĩa kũhutia nĩ agũthiĩ na acoke arathime ũrĩa arenda Cũcũ niĩ tũramenyanire nake ndigwĩcia nĩ ninĩte kĩndũ wiki igĩrĩ kuma ĩrĩa ndamenyanire nake Ndũng'ũ haha
Dongo Mr. Kafai Dongo newe otomete menyane na soso hana Dongo ni ahorerwo ruhi Dongo ne mwana wa neighbor uri haha na Dongo ni arokaga gutahira soso mai hindi ria anake ake matamutaheire niguo Dongo our governor Kang'ata Irungu Kang'ata ni anereirie akiuga ni arenda kuheana kandi cia Kang'ata Care na ngimatariria tondu ndimwiraga thukuru ikoragwo na mahiga maigana rimwe ni riao riria ringi ni riao mwana riria ringi ni riao mwarimu na ni wandu a mehaha Mr. Kafai ka uikarire thi riu koguo Ndung'u hindi ndatariirie karugano kau hindi agutariria maundu ni nyendaga ngateterithia na language ya Githungu ngathie ya Githweri na ngamoria kana ni maigua andu aria mena mirimo ngurani ya sukari ya cancer na ingi mundu agikorwo warwarite nginya ya ngoro koguo Ndung'u ni oi cucu ni athumburagwo ni ngoro na akimenya cucu tondu ndari radio ni auga kumwira Ndung'u ni okire na akira cucu kuria thukuru ni kuria yandikithio na agakinya kiroko tene muno muthenya ucio ni ndirarikana ndiari kuo ndari mucemanio kuria Murang'a wa director ni undu wa githomo gigitureka gia KCPE na KEPSI iria murona cigwikwa mwico wa mweri uyu koguo ni okire cucu na ni mwe mucungu cokia mbata uguo thukuru ni hari stairs cucu ni okire anogeta muno gwicira umite guku Kinduthi na Asara nigetha akinye kuria Kindutha emwe na mutirima wake akiremwo ni kwambata stairs koguo Mr. Kafai ni murutani uria ukoragwo na ciana iria cima wathe thukuru ya mucunguca akiona cucu akienda kumenya niki kiratuma age kuremwo ni kwambata na makiarangia nake akiuga mwire nduraigua wega naguo gutiratambaruka koguo ni amuhonjire na agicoka agicea na arutani hau uguo na arutani akwa nao ni ndimerite mungikona mundu wina thina woka thukuru na itari kuo makamunyita uria ri na agateithika hamwe na ciana koguo ni kiundu giki kiaumiririo guo na murutani umwe ri nyorie Mr. Kafai uguo ratwira ri uhoro wa cucu uyu ri ona amuria kai gutamwana mundu wa kumurehe ri agakiuga uria ciana ciake ni ciakuire inya na atigairirio na igiri uguo kaundu ni endire murutani umwe ni endire uga kumuona akioya kibikibi yake agioka guku no kaguku ni akorire na akiona kuria cucu akomaga akihura mbica agicoka mbica iyo agiikia mutandao-ini witu wa staff ni ndauma mucemanio kindu thaa 4 cia utuku ni ndonire ngirora maundu maria mari mauma kuo muthenya ni ndarorire ngiona hena kabisa ngihurira Mr. Kafai tondu niwe waikiri ngimuria ni kukumuma akinjira ni aya maroka kwiyandikithia ucio ni mucie wake ni ndaiguire ndathina muno ngoro toria inyue ni moe uria tuikaranagia ngirigwo mutumia wa ikaraga ugicagia atia koguo ni ndeciririe the following day twari na mitha ngiuka mitha ngira deputy ndikwaba kuingira mitha reke nyambe njuke gukunjo thenge-ini no ni twana ni ndaikirie hindi yo karanja thimu message ya kabisa kau ngacoka nganyita muthuri ungi wetagwo Kamau Anjioka na Mary Morani Publishers na twoka guku ndona mucio uria ikaire ri ngihurira ngugi wa karanja thimu ngimwira uguo ronire mbica niguo kuhana na ni kuroru ni tondu nona kioro nginya matiri andu acio na tondu turutaga wira wa mwathani riu umenya ni ati ogwika ukana guku thenge-ini twakire ki twekere mutumia uyu tutimoi no Ngai ni athanaga na indo ciake cikoneka riu koguo niguo twambiriirie gwaka na tugene tuteithitio ni andu aingi muno na njuga mugie na ngoro ya guteithia ni tondu na giikaro giki ni akunjuragia ati kwina andu over 100 na gwetekagia kwina andu acio makinyite hau
ndamwira guku ni tuikaranagia hamwe na andu a mathanaga guku ta riu Sifoni oe twi guku haria Gaciru mucemanio-ini ungi agwititwo hamwe na ithue na ni augite giikaro giki maundu maria magikorwo namo mathina akorwo kuri na undu uriho mangiteithania ni rende kumateithia riu koguo Sifu witu ni amugeithirie na uga twi hamwe muno na ari haria Gacaru no arikia mucemanio ni aguka hamwe tunyitanire nake tungikoranire na igongona ithue tutire na ciugo njiganu cia kukwira ni wega ni tondu turi akenu no kuri hindi mundu akenaga agakena akarigwo ni atia ngiuga uguo niguo ngoro citu cihana no nyende utanathie mwana uyu ri uhoro wa kurorana na uhoro wa gwika wega wendaga guthie na ki na wega Ndongo ni aratahagira Soso hana mai Soso riu ni agia na itangi ni agia na mai ma Moasco no ngwihoe Ndongo angikirirwo mai kwao ri nake ri neguo Ndongo angikirirwo mai kwao ri ithe menda gukena ni ugukena Ndongo mudoga yes or no Yes. Muhorera irohe ithe ndagikena ni tondu mwana o ni kwirutira arerutagira njuge Soso ni twamwakira nyumba no ndirenda uturo wa Soso uthie na mbere Soso ka haha Soso ni anjirire na kiheo Ndongo oya indo iria ci haria gikoi kiria na mauthi maria na crochet ukaha Soso ni nyendaga guturithia mundu Odo ningi tutagacoka kwi ngugi wa Karanja tumwire Soso ni ahutire neguo Soso aranjirire muringiti ona mukorie naguo anjirire niwe wetumeire ndigiwe kana Mr. Kabaita hungura hau nigetha mbia ukahaha Soso ungienda gutumirwo kindu ta giki no utumirwo ni Soso no utumirwo riu koguo ri nie na njira ngui ndirenda atiriri nie ne tondu na moko ma gutuma na nigetha ahote gwiteithia na twagaye guka guku kumuhe irio rutania mauthi macio mauthi ni makara nyingi muno na nikio njukire na matahanaine ruteo itahau no atume nginya ngobia cia thukuru no amutumire nginya ponjo teno mumuhe wira ni mwetekira na mutikage na gikoro mutike muhurire ruhi riu tondu ndari hota kurima ri na na kothi yake ri ithe ti muhe kurozeti igiri na cithia na saici ino ni nini gukira ino na mauthi namo maya matiganaine mamwe ni manene maria mangi ni manini ni ahurire ire hiringi ni gutuma Soso gutuma ni mwana ni akumutumira akoo ni kindu ta giki urenda rehe mauthi murihanie ki murihanie gutuma ona wakwa muriha 300 ri ithe ndaikara thi na gutumira na nikio giatuma ndimurehere giki gikoi kana ponjo nigetha ahotage kurorania Soso ni wakena ndakena muno uguo niguo twendaga wateithia mundu umuteithie nginya rucio rwake ahota kwehe ki irio ni augerwo ngiminya cia kairetu ni wega muno ngugi wa Karanja nie ndiona ta ndikitie maundu thank you tumurire wega wow wa Majesca mwera igwo ko tumurathime abarikiwe kiwe sa. Thank you very much. Titago Kafai kunyia muno ndi mbere yanyu na njuge itekwenda kuthira ciugo nyingi tenda wema wike wega withire ciaku undu macio mega hi ni mari kumaga na thutha thomithagia cukuru ya Mucuguca na muno ndiraga na ciana iria ciina mawathe angikoni hari mwana wa area no utoikaine muno
witikire amenyeke tondu ti wega kuhitha mundu ena mawathe mundu cio ena mawathe ni ikwari hano ta ithui tutari Susu wa Ndungu ni ndimumenyire onoko ndiathiete haria hake ndakena muno ni kumuona Susu wa Ndungu tarugama geithania hanini ndikana ni akwata kurugama na iya ni murwaru maguru wa makofi. Thank you very much. Kwa hivyo ni wega Susu wa Ndungu ikarathi. Mwathani agocwo ende ciothe ingi agocwo ende ciothe. Aya, asante sana, makofi kwake. Hedi ni uga maundu mothe na Hedi alikwaria mwalimu ndaragia muno no ni junior kujitikiria njuge ciuge igiri. Susu ni murata wakwa tondu kuma hindi yokire hindi ya kang'ata kia ndamoya ndamwiria nguthi kumuria turia tunini nigetha ndimumenye nake ni mutumia mwega nietikirie kundariria hanini na kuma hau ndeto ciake nio ciathire riera-ini. Ngwenda gucokeria Hedi ngatho muno rindia tumumenyithirie uhoro ucio arairia akiunyita na guoko. Muthenya ungi ngiuka anjetereire ngiti uguo akinjira niwe ngwetereire arafu tuthie ni ndauga twathie mitha anjirire aca turathie tuthiete thenge-ini. Mpigie makofi. Ndia twokire guku tugikora situation uria hana na twakorire Susu ni Susu ni twamenyanite nake hau kabere muthenya ucio ungi previous koguo riu ni ndokaga guku kurora kuria aturaga riu twokire tukiona yarakibatara guteithio o uguo haroneka. Karanja Ngugi, congratulations. Ciugo cia kanua itingika atia mundu wi maitho ni ekaga atia. Thank you very much. Atira tuthie na mbere gwikaga atia guteithanagia. Asante sana. Wawangaro ni urairio ni Mrs. Jero enda kindu angenda kuhe kairitu getagwo Damaris. Damaris ni mumui reke twirwo ni Hedi. Damaris ni murutwo waitu. Wawangaro ka haha ni tukoragwo na ciana nyingi. Ni mwe thukuru ya Mucunguca ni koragwo na ciana iria mutuhete thukuru. Kuri imwe cia special unit ciotaga guka thukuru. Kuri ingi turoragira na guku matura-ini. Tarau ndirona ni kurenda kura. Na leu Wawangaro ena mwana wa special we mucie. Na leu kiria ingi munengera ni diapers. Nigetha mwana ucio ndakae gukorwo akihia. Kwagia ki wehu. Aya Ngugi wa Karanja ungikenda kuongerera igiriri. Ndiregete. Sawa sawa. Eni. Aya. Ni wega muno. Muhurira irohi. Na ni wega ni kuroraga andu acio mahana uguo. Ndukaige mwana mucie wina mawathe. Murehene na guku theri-ini amenyeke. Ta riu kuri muthuri wetagwo Kamau wa Njioka arutaga wira na Safaricom. No araikiriria Ngugi wa Karanja kindu gia gwaka nyumba eno. Ni mumui ni tondu ni amuteithagia muno. Mweri-ini wa Novemba ni abangite mucemanio wa aria matonaga. Amahe ki indo cia kumateithia mahote kwirutira maundu mao. Muhurira irohi aria kuri ari. Ni wega muno na Ngai wa mwathia kimurathimaga tunyitane ta ngima. Ndimwiraga Mucunguca andu makwenda manyitane ta ngima mutu utwekaga ngima. No ngima ĩyo yahĩa no wenyũrire nigetha iki atia yenyuke. Tuthie na mbere tunyitanĩtie ũguo na mutikarekana na kũu mĩciĩ-inĩ kũgĩe na thĩna. Civil twĩ nake, MCA twĩ nake, arabu twĩ na mũheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa nginya ũtũhete irio kahinda-inĩ gaka ga thukuru ciana cirarĩa cikahũna. Nĩ mũkenete? Oka erwo atia? Nĩ mũkenete? Ngai amũrathime. Nĩ wega mũno. Karibuni sana. Thank you. Tumuhure irohero wega. Tuthiete kana tuthiete wega. Ndio kana mutungatiri kama muthenya mone ndituika mweshimua. Ndirakena muno mama Jessica akiuria no utuongere uria mweshimu eragwo. No muthure. Nyu no muthure. Egwa muhenagia andu inyue tumuwe muno. Moe kumuramura andu fiu. Ura tugwika gwenda kugwetoro maundu mere da request wa haha. Kamwana akauiga getagwo ata mama Jessica.
ukangugi ndungu ukahaha uguo. Mama Jessica ni request undu umwe ati mwana uyu kwa gwikirwo mai. Twina kambuni ya Moasco guku na ni megutwariria na kwao ni tukumekirira mai. Kau ni ka mbere. Hura iruhi. Twamekirira rithe matiirihaga. Ni mekuhota kuriha. Number 2, Mama Jessica, ni ngwenda kumenya school fees ya mwana uyu ya mwaka mugima ni tukuriha. Na tondu riu ni mwana ni tukwenda riu Mama Jessica wike budget ya uniform ire yothe angienda nigetha ikire uniform njeru. No wende kuhikania? Haya thi wikare thi. Muciari wake ha susu uka susu uka uka susu one oguo susu turari nake haha oguo agitaha mai. Aranjirie ni muhonoku na ndendaga wana. Haya itangi riria ngugite nirioka nirio riria kahari. Ni itangi riega kana ti riega? Tugire ritwa ria Ngai rikage atia? Ritwa ria Ngai rigeka atia? Itangi riu ithe ti nene wega. No anine mai kou. Ndanginina. So mwana ucio Mama Jessica maundu macio mothe ni tukimwikira nigetha maundu make makorwo me mega. Cucu ni ekuinuka na kamutu. Hau ni hega. Hena mutumia uria waheo diaper. Watira kana tumuongerere diaper ndathie ngicokagia nigugutigira mbeca cigano na ndigukwira ni cigana ndagathie akiuga ndahetwo mbeca nyingi. Kana nigetha Mama Jessica umugurire diaper cigano na nigetha atindike na uhoro ucio. Hau ni twarikia. Thank you so much mahurire iruhiru wega. No tikare thi social. Maundu mau mothe ni tugutiga twacugurikira nigetha uhoro ucio korwo wi mwega na ni tukwenda gucokia ngatho. Hena mundu ungi wiku urenda kindu ukoretwo agiitwo ni muthuri tumuthondekere na kiama muhurire. Kuu no guthondeka tuguthondeka hurwo. Hindi atwokire guku ni twokire na airitu maigana ona na ni ngwenda moke ha ani nigetha twire haria mai makinyite na number 2 le kwenda twike na number 2 kuma hindi twirigite guku muna tuthiite an na ni juni gutwitira ani ucio ungi matugeithie na Nancy nigetha tuthie hau hangi tumuhure iruhi agioka wega. Hura ruhi wega. One uguo. Karibu sana. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo ringi. God is good and all the time. Maritwa makwa ni Ani Wanjiru wa Ng'ang'a. Ndutaga wira na Murang'a Water. Na nituokite guku na Karanja riria erirwo ni wa Jessica uhoro wa cucu. Ni anjitire tondu niturutithanitie nake wira several occasions tugathie tugateithania uguo hapa kule. Na nituokire nake na tukiona situation iria cucu ari ndiari njega na tukiuga ni tukumuteithia. Nitugite nitugwikira mai na nitwatumanire ta Moasco mai magikwo assessment. No kaundu kanini tugatigarite tumenye mari tutihairwo maritwa mauria tukwandika kire-ini connection iyo ya mai. Koguo tungiheo maritwa na twirwo ni ya mekwenja mitaro mai mau ni megukorwo magikirwo. Haha ningukite na aria turutithanagia nawe wira na Nancy kaimugeithia andu. Ni moke mageithie. Maithe matie gwikirwo. Kau maundu macio mothe Mama Jessica ni ugucugurika nigetha twike ate korwo hena anake manabatara kwenja mitaro tubange mutumia uyu nigetha mai makorwo me sawa. Ani tugeithie. Muriega tumukume Yesu Kristo. Njitagwo Ani Nyambura wa Wainaina. Ndiri na maundu maingi kindu kiria ingienda tu kumwira ni ati muteithia wa mutheni ni Ngai ekaga atia. Wow, thank you. Tumuhure ruhiru wega. Hena atumia mariga one thenya. Haya. Ngai ni mwega. Hindi ciothe. Hindi ciothe. Tagwo Kabura wa Karanja no ti uyu. One. Karanja ungi. Ndutaga wira na kambuni ya mai. Imutiona one makwa matheru ya Moasco. Mwariha mbeca ri ndi ciikagira akaunti-ini yanyu. Na njuga ni mwikire wega ni guka kunyitirira cucu hana tondu kwiragwo atiri thina ni umago niguo. Na tuge Karanja arathimwo muno na Ngai amuhe indo nyingi cia guteithagia andu. Barikiwe. Thank you so much, asante sana. Na ule urengaga mai manyu ni ucio. One. Nie
mwambirwo mwaga kuriha nĩ niĩ njukaga he ũrĩa ũkaga kũmarenga no niĩ nĩ niĩ ndutaga watho wa marengerwo gĩtingĩ-inĩ kũrĩa ũguo mita o kũu ũguo mĩini-inĩ kĩrĩa no mũngĩtĩkĩra ũngĩũka waria na mũtumia araiga we ũnyonetie rũkũngũ no ti atĩ tũtikoragwo na ũiguithania ũngĩkorwo wĩna biru nene na nĩ ũrona nĩ ĩrakũritũhĩra nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga payment plan kana commitment we wĩta customer ũgoka ũkauga niĩ ndĩna 5,000 no ndingĩhota gũcirĩha ciothe ciĩ hamwe koguo nĩ tũiguithanagĩria tũgakũria nĩkĩ wĩna kĩo hau okorwo wĩna ta 2,000 kana nuthu ya kĩrĩa biru ĩrĩa wĩnayo ũkarĩha icio ingĩ ciatigara okorwo warĩha 2,000 na ciuma 5,000 rĩ ciatigara 3,000 rĩ tũgakũhe kahinda ga kũrĩha kahora kahora ukauga kĩrĩa ũrĩrĩhaga na biru nigetha we ũnyuage maĩ handũ ha wĩikare ũrengeirwo angĩkorwo nĩ ũrengeirwo maĩ na nĩ ũraigua wĩna ta 2,000 na no ũke ofici nĩ tũgũgũthikĩrĩria na nĩ tũgũgũcokeria maĩ ũrĩhage kahora kahora na biru ya maĩ. Thank you. Na waga kũrĩha nĩ ũgũtinĩrio maĩ ndũgũthaithwo kana atĩ andũ aitũ rĩu nigetha tũigaikare mũno ani nĩ mũkwaina mama Jessica nĩ ũndũ wa maĩ gwa kana gaka nigetha gekĩrwo na ngwĩciria kwao nĩ ha rũgongo koguo mĩtaro ĩyo ĩkĩenjwo rĩ no yenjanĩrio yothe nigetha cũcũ ũrĩa ekĩrĩrwo maĩ ndũngĩaga 300 cũcũ kana atĩ andũ aitũ Ngai nĩ egũgũtũmanĩra one so nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno twĩna andũ aingĩ mũno tũngĩenda kwaria mũno haha no nĩ ngwenda tondũ nĩ tũkĩna ndungata ya Ngai twĩharĩrie nigetha twambĩrĩrie service nigetha tũrathime mũciĩ ũyũ tũkire gũkũ gwĩka atĩa tũkire gũkũ nigetha nyũmba ĩno ihoerwo tũmĩneane moko-inĩ ma cũcũ ĩtuĩke yake nĩguo kana tiguo rĩu ithuothe tũkire mahoya nigetha twĩre Ngai nĩ wega tũmũcokerie ngatho tũrĩkie kũheana nyũmba ĩno na tũkwenda tũmĩheane twamĩheana nigetha tũthiĩ thĩinĩ wa ikinya rĩu rĩngĩ na tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho ngwenda ũrũgame na magũrũ maku rĩu ndenda tuine rwĩmbo rwĩtagwo niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tũine na gĩkũrinũ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage niĩ tondũ nĩ ũnjĩ na ũkanyenda ingo ciothe iria ciakwa iria ndĩaga niĩ ona nguo ciothe nowe weaga muoyo naguo nĩwe waheire ũngĩ hinya waku idagatha akamwe we mũthenya ona ũtukũ niĩ maitho maku nĩ mambaraga ũtheri na nĩ tondũ wa andũ a Anglikani arĩa me gũkũ na andũ a Independent na andũ a PCA andũ arĩa athingu na horeri niĩ nĩ mĩciaoi niĩ ũrĩa marathimĩtwo roho haya nĩ tondũ wa gatoreki arĩa me gũkũ ndakaire Jehova niĩ ũtonga wakwa mũingĩ niĩ ngĩona ta ndaiganĩra ganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai wa ndĩna mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana ngemi ciumaga na kũĩ wega umaga mũciĩ ngemi ciumaga na kũĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa matathiaga kanitha kĩbiriti-inĩ kĩu Ngai mũtungati-inĩ wona andũ aroka kũhunjĩria haha ũgwĩciria atĩ nĩ andũ ahonoku othe rĩu no amenya andũ arĩa ũrahunjĩria maikaire atĩa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe mwathani agocwo
wako wĩ mũrathimo ya guoko na igũrũ uge Ngai nĩ mwega. Thank you very much. Bwana asifiwe. Nĩtũgũcokia ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ nĩtuonete Ngai na maitho. Mwathani agocwo. Wako ndũmuonete na maitho. Rĩrĩa tũkinyire gũkũ Ngũgĩ, cũcũ anjĩrire atĩrĩrĩ, cũcũ Hana, tondũ nĩndĩraugire nĩngwenda gũka tondũ ũndũ mwega nĩ ũndũ mwega, kana tiguo? Cũcũ anjĩrire atĩrĩrĩ, mũtungatĩri andũ maugaga matirĩ mona Ngai na maitho. No niĩ nĩnjĩkĩte atĩa? Nĩndĩmuonete. Ndakũhoera onawe wone Ngai na maitho. Rĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Hũrĩrai Jesũ rũĩ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Bernard Kamau, ndĩ mũrata wa Ngũgĩ mũno kuma tene. Na rĩu matukũ maya tugaga nĩ Ngũgĩ, rĩmwe mwĩtaga nĩ Ngũgĩ wa mama wa mũrĩo na maũndũ macio, na nĩ wega na TV ya Kameme, na tũgũcokia ngatho mũno. Niĩ ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Ngai ũcio wĩkaga andũ wega na akagarũra mĩtũrĩre ya andũ. Rĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Na Ngai ũcio rĩ, nĩwe woya mũthĩni akamũruta kĩara-inĩ, kana tiguo? Ageka atĩa? Akamwambararia, andũ makamuonaga makauga nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Makaugaga atĩ Ngai kwĩ hĩndĩ okaga atatũmanĩte, we mwene ageka atĩa? Akerehe. Tondũ gũkũ gwa cũcũ Hana nĩ Ngai wĩkĩte atĩa? Wĩrehete we mwene. Hũrĩrai Jesũ rũĩ. Kũngĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ Ngũgĩ kwĩ mũndũ wonete nyũmba ya cũcũ Hana agacoka akona kiumia kĩmwe ciumia igĩrĩ ũrĩa gũkũ kwahana, na akona ũge ndarĩ ona Ngai, no nginya akorwo maitho make matirahingũka wega nĩgetha mone mawĩko ma Ngai. Njũkĩte gũkũ nĩgetha tũnyitanĩre hamwe na inyuĩ twĩre Ngai nĩ wega. Ningĩ toro ũguo tũgĩe na mweke wa kwambararia Ngai nĩgetha andũ arĩa matarĩ mamenya Ngai nĩ okaga mamenye Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ okaga. Andũ arĩa maigĩte mahoya kũrĩ Ngai na makehoka Ngai atĩ Mwathani narĩ korwo nĩ ũkanjũkĩra, magĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai ũcio nĩ ageka atĩa? Nĩ agoka. Augaga okaga mahinda marĩa mekĩte atĩa? Magĩrĩire. Ndaceragĩrwo. Ĩra mũndũ ũcemanĩte nake Ngai ndaceragĩrwo. Rĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Na koguo Ngũgĩ nĩ ngwenda gũkũhoera Ngai akũrathime na akwambararie na ambararie maũndũ marĩa wĩkaga, nĩ tondũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩa Thenge-inĩ kũrĩ andũ marĩ haha makuma na wũira atĩ Ngai ndekaga atĩa? Ndaceragĩrwo mahinda marĩa enda gũka. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ njũkĩte tondũ ndikwenda kũgĩa na mahinda maingĩ nĩgetha tũrathime nyũmba ĩno. Ndĩreire Ngũgĩ ahũrĩra thimũ, niĩ ngwenda gũka nĩgetha tũrathime nyũmba. Cũcũ aikarage nyũmba ndathime. Tũcoke ningĩ tuoe mweke wa kwambararia moko kwĩra andũ arĩa othe maheanĩte kana kwĩra thĩinĩ wa wendo wa Ngũgĩ Mwathani eke atĩa? Amarathime na amonekanĩre. Rĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Mbere athomete ciugo cia Ngai, ĩtĩkĩrai ndĩmwĩre nĩ kũrĩ andũ makoragwo mabangĩtwo nĩ Ngai matuĩke mũberethi wa kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Nĩ kũrĩ andũ maigĩtwo handũ nĩ Ngai nĩgetha o Ngai tu amahũthĩre ta mũberethi wa kũrathimaga andũ arĩa angĩ. Andũ mauga nĩ makwenda kuona Ngai, andũ mahoya Ngai ũtukũ na mũthenya, Ngai ahũthagĩra moko ma andũ na magũrũ ma andũ ta Ngũgĩ nĩgetha eyonanie thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Bwana asifiwe. Kĩũria kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ rĩrĩa Ngai angĩgũtua mũberethi wa kĩrathimo kĩa andũ arĩa angĩ, kana nĩ wĩtĩkagĩra kana wĩikaraga na ũrĩa Ngai akũrathimĩte. Kũrĩ andũ marathimĩtwo nĩ Ngai ti nĩgetha maikarage na irathimo icio, no nĩgetha maikare irathimo icio macihũthĩre kũrathima andũ arĩa angĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Ta rĩu haha kwĩna andũ Mwathani arathimire kĩmera gĩthirĩte na akĩmahe mbegũ njega. Ona amwe noga nĩ matũrĩtie mbembe ciaheanagwo na makĩiga matũraga mahandaga, na nĩ monaga andũ mariganĩtie nao marahera, nĩ macimbĩte magekĩra thumu na marageria gwetha mbeũ na matirĩ na kĩ na mbeũ, na mũndũ mariganĩtie nake aikarĩte na ciake tondũ atuĩtwo nĩ Ngai amũtuĩte mũberethi wa kĩrathimo kwa andũ arĩa angĩ, no we mwene akarega gwĩkaga ũguo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte ti tondũ nĩ kwĩna andũ atongu gatagatĩ-inĩ gaitũ, no nĩ tondũ kwĩna andũ marakua andũ arĩa angĩ tha. Nĩ tondũ kwĩna andũ arĩa angĩ marauga niĩ nĩ ndathimĩtwo, nĩ ngwenda gũtambũrũkia moko makwa ndathime andũ arĩa angĩ. Rĩtwa rĩa Ngai rogocwo. Korwo bũrũri ũyũ andũ othe
meruta kugayaga kiria kinini mwathani amahete makagaya na andu aria angi bururi uyu witu ni ungire wacenjia no karamakiria ritura Ngai rogoco andu matingigakorwo na thina gatagati-ini gaitu tondu andu ni mabangite kuhuthirwo ni Ngai mundu ngera kuhuthirwo ni Ngai guoko iguru. Bwana asifiwe. Ngai ahuthagira mundu nigetha tue kirathimo kuri andu aria angi. Na muthenya wa umuthi ni tondu wa mwathani ngwenda kuana inywe ciugo nini muno ciandikirwo ni Paulo kuri kanitha wa Agalatia. Agalatia 6 murango wa 5 ugaga ati na 6. No riri ni wega mundu uria ukurutwo uhoro wa Ngai magayanage na mumuruti indo ciothe njega mutikanahenio andu aya. Ngai ndanyururagio amukindu giothe kiria mundu ekuhanda no kio akagetha. Ni undu ri mundu uria ukahanda o maundu maku na mwiri wake mwene ucio ni akagetha no kwetha akagetha uhoro wa kubutha umanite na mwiri ucio wake no utathira na utathiraga no uria ukuhanda maundu ma gukenia roho ri ucio ni akagetha muoyo utagathira umite kwi roho ucio. Ningi tutikananoge ni gwikaga wega ni undu twaga kurwo ni hinya ni tukagetha hindi yerekanire yakinya. Hakiri uguo ri o riria riothe tuona ihinda riagiriru ni twikage andu othe wega ritura Ngai rogoco. O riria tungiona ihinda riagiriru ria gwikaga andu wega ni tumekage ki wega ritura Ngai rogoco. Na Paulo akiandika ciugo icio arutite na kwambe na kuga atiriri ati ni kuri na andu manogaga ni kuri na andu mahuthagirwo ni Ngai muthenya umwe makanoga ni kuri na andu Ngai aorotagira gutamburukia kiria mahete tondu ona githungu ni kwa thea custodians andu aria mwana ruta wira hamwe na ngugi sometimes twe custodian a wega wao wa Ngai. Ni kuri andu manogaga ni gwika wega riria meka wega umwe rucio makambira gwika atia kunoga. No Paulo akireka kauga atiriri tutikananoge ni gwika wega ni twaga kurwo ni hinya tugika wega ritura Ngai rogoco. Mahinda makinya makurathimwo na makuririkanwo Ngai no agaturirikana na no agaturathima. Twikaga wega ni tondu ni twiritwo na tugathwo ni Ngai ati kwina wega ekirite thiini witu arenda twikage andu aria angi ritura Ngai rogoco. Kawego kanini kau uhetwo mwanake uyu witagwo ndungu ni ndungu wega munini arahetwo ni Ngai no agutahagira cucu mai mahinda maria cucu atena mai muhurire irui. Ni wega wa Ngai o ria munini ahetwo agacagura gatagati-ini gatuhetwo the twitura riri ati ni ndikiruka haria muro ngakora cucu ngeka wega kumutahira mai tondu wega ucio ni ahetwo hinya ni Ngai akautamburukia. Ni kwina andu makorwo mekitwo wega wa gwika andu aria angi no makagwika wega ucio Ngai amekite nao makakirathimo. Riria tweka wega mahinda magirire makinya Ngai no ageka atia taruo mothe ndunguri Ngai ni amuigwira tha ni tondu wa kuheana mai gwa cucu kugira mai o hindi kwao ni gugwikirwo mai ni tondu wa wega ucio arekaga atia arekaga. Wirute gwika wega nake waga kunoga gwika wega mahinda makinya Ngai no ageka atia no agakurathima ritura Ngai rogoco. Umothe aguthie ena uniform njeru rucio aguthie thukuru ena maundu meru maria agwikirwo ni tondu ni arerutite gwikaga atia gwikaga wega. Itikirai andu a Ngai riria mwathani atuhe mahinda ma kurathimaga andu aria angi tukamarathima tutegwicokia. Karibu murata wakwa tukamarathima tutegwicokia tondu thiini wa wega ucio tureka munini Ngai ni onekanaga thiini wa miturire itu ritura Ngai rogoco. Kuri andu mekaga undu umwe mwega umuthi rucio mageka wega oke mageka wega oke ucio ungi mageka wega na matigwa ta maranoga tone mamenyire hitho ati mahetwo ni Ngai nigetha maheanage. Ngugiarauga atiriri akite nyumba ino ni nyumba ya 47 arorete nyumba ya 40 na niaguthie na mbere no korwo angiakire nyumba imwe anoge Ngai ri ndangitumite akinya hu ekite atia akinyite ritura Ngai rogoco. Ikaga wega ngugi utakunoga na Ngai mahinda maria ari kurathima no ari kurathima ritura Ngai rogoco. Ona ririgite kumwira ngugikaga wega Ngai agakurathima na nyumba akugegie
Ritwa Ngai rogoco. Tondu wa gwikaga wega, to nginya ugeka wendo uria ngi wega, tondu Ngai ni agwikite makiria. Kiu kinini Ngai akuhete, huthagira hinya ucio nigetha Ngai akurathimaga. Cigoce Ngai rauga atire cio ngwenda gucokera. Menyagirira muno riria wathi guteithia mundu mukuru, warikia no mwe ukorwo ni hinya. Tiga kurwo ni hinya, ona kinyukia gwa keri, ona kinyukia gwa gatatu, ona kinyukia gwa kana. Tondu weka uguo Ngai no arika atia, no arikurathima. Ritwa Ngai rogoco. Kioya okera ngoda kugea mbere atwite mahoya-ini. Thikiriria wega muno. Ni ati kuri andu mahuthagirwo ni Ngai na makaheo ni Ngai nigetha maheanage. Kuri andu marathimitwo ni Ngai na Ngai akamarathima oro uguo wika nigetha o maikarage na indo icio, nigetha Ngai akamahuthagira ta muberethi nigetha marathimage andu aria angi. Uga amen. Kiuria ni atiriri, weri ni oe Ngai ni akurathimite nigetha urathimage andu aria angi. Ni oe Ngai ni akuhete nigetha uheanage kuri andu aria angi. Ni oe Ngai akuigite hau akuigite, we urathikiriria. Ngai akuigite hau akuigite nigetha na akurathima, nigetha utuike just o muberethi wa kuhuthirwo ni Ngai kurathima cucu Hana. Ritwa Ngai rogoco. Itikiragai turathimagwo ni Ngai na tutikananoge ni wika ki wega. Mwalimu wa Mama Jessica ni wega muno, tondu tiga wetikirire Ngai akuhuthire uhure mbica nyumba iyo, hihi ngugi ndangiamenyire, hihi mundu ungi ndangiamenyire, niguo kana tiguo. Kuri andu no wairo kuhinguragia maitho hingo ciothe, ukoragia Ngai ni ati ingika nigetha ndathime mundu ungi. Ngai aturathimaga twarahutia andu aria angi, twarathima andu aria angi, twatungata andu aria angi. Bwana asifiwe. Na ndikina kuga atiriri, o muthenya ethagirira kawega kamwe ungika atia ungika. Ira ucio mwiganitie nake ni ndiethaga kaundu ingikira mundu ungi. O muthenya ethaga kaundu kamwe tu ungika kuri mundu uria ungi, na makiria muno gwika kuri mundu utangigucokeria. Ritwa Ngai rogoco. Gwika muno kuri mundu ungi utangigo nawe ni ngakuhe. Tutiheanaga nigetha tuheagwo ni andu aria angi, tuheanaga nigetha Ngai agakenaga ni ithue agaturathimaga. Uga amen. Uga amen njega. Tondu umuthe wa cucu Hana kwina andu mahutitie ngoro yake, arauga atiriri, nie ni nyonete Ngai na ndimuonete nie na maitho makwa. Aria magaga gutiri Ngai ni nyonete Ngai. Ni kwenda gucokeria mundu wothe uheanite kindu giake ngatho, tondu kwira thiini wao cucu Hana arauga atiriri, wako kuri andu maugaga gutiri Ngai, nie ndi umwe wale monete ni kuri ki kuri Ngai. Wa muthia ni uyu, wakorwo ni uri wahoya undu matu-ini kwa Ngai gutiri dustbin, gutiri dustbin ya mahoya matu-ini kwa Ngai. Ritwa Ngai rogoco. Ungikorwo ni ukire guku muthi ni wamenya cucu Hana aturite athaithite Ngai. Mwathani ungikaringwo ni tha ugatuma ndie kuiguaga heho, nake Ngai mahoya macio ni ekite atia, ni aiguite. Matu-ini kwa Ngai gutiri ki, gutiri dustbin. Mwathani amurathime. Thank you very much munene wa Train Africa, tondu twanakorwo nawe handu o ta haha wana mbararia guoko gwaku ukarathima wira. Ngai ndakariganirwo ori maundu maria twikaga, tondu aturathimaga kwira thiini wa ciiko iria twikaga atia twikaga. Tukinuka muthenya wa umuthi ugikorwo wi haha ngirikia, na arikorwo Ngai akwariria, na arikorwo Ngai agutungata, ukimenya ati Ngai ndari hindi agacererwo ni gugucerera, no riri Ngai arokuhutia nigetha wethage undu umwe o uria hana kuhutia mundu ungi ngoro yake, na nigetha akaugaga atiriri, nie mwenyewe ni ndioneire Ngai na moko makwa na maitho makwa ni monete Ngai. Ritwa Ngai rogoco. Itikirai kwenda Ngai. Ngai abanga gucera gwaku, ndoragia rutha rwa gucera gwaku. Ngai abanga gutungata, ndoragia mundu tha wika atia rwa gutungata. Na ithue Mwathani atumite guku, na ithue Mwathani oroteire guku, na makiria muno ni ngutia muno my brother Karanja. Ngai gugutuma thiini wa mucio na ti kwanyu, na gutikuhirie kwanyu, o andu ina kindu urenda guku wa family no, ona andu moe, ona andu metanitio atia, na Ngai agakuhuthira. Mwathani ndakuhoera akwambararie. Itikirai twire Ngai, Mwathani aromuhingurira njira nyingi, Mwathani arorathima maundu maria ekaga, Mwathani aromwambararia nginya nyumba yake,
mwathani arorathima network ciake thiini wa ritwa ria Ngai na tuge atiriri mwathani ngugi arokuonia andu aingi mena mabataro ma nyumba nigetha wake nyumba imwe igire ithatu mwathani aroguteithia wake nyumba 1,000 ritwa ria Ngai rogocwo hurirai Jesu ruhi ndagwaka nyumba 1,000 ni tondu we niwe wina mbeca cia gwaka uguo no ni tondu we ni muberethi wa Ngai kuhutia andu aria angi aria mamuhoyaga turohoya Ngai na witikitie Ngai na Ngai akurathima ugatamburukia guoko gwaku nigetha urathime andu aria angi mwathani agocwo njukite o kuga undu umwe tigaga ikunogaga nigwikaga ki wega tigaga kunogaga nigwikaga wega ihinda ria kinya Ngai no ageka atia my encouragement to you my brother tiga kunoga ndukana noge nigutumwo kuru na kundu ndukana noge nigutumwo nginya nja wa bururi guthie gwika wega nigetha Ngai onekane tondu Ngai onekanaga kuria thiini wa moko na wiruti wa andu aria ehokeire maundu ni no nyende Ngai anjihokere kundathima nigetha ngarathimaga andu aria angi ritwa Ngai rogocwo kiuria kia muthia ni giki ungienda Ngai arathime andu aria angi nigetha makuheage kana ungienda Ngai akurathime nigetha uheanage ungienda Ngai arathime andu aria angi nigetha makuheage kana ungienda Ngai akurathime nigetha uheanage mwathani ni waigua ciugo icio na nindakuhoya uroririkana andu aya nigetha mwathani umarathime nigetha mahote kuhe andu aria angi thiini wa ritwa ria Jesu mwathani twambararia Karanja na family yake mwathani twambararia wira uria wothe arutaga nigetha mwathani umurathime o muthenya mwathani umwambararie o muthenya mwathani nigetha o muthenya akagera mweke wa kuheana na makiria andu aria magwitikite na makwihokeire Ngai mwathani wega ni tondu wa Jessica na andu aria angi aria mwathani marahuthirio na njira nene muno guka thiini wa mucii uyu ni twagucokeria ngatho ni tondu maundu maria megora mekira thank you ni tondu andu aria aingi mananyitanira hamwe na Karanja nigetha macenjie miturire ya andu aria mena mathina Ngai ti nigetha mamenyekane tondu maikaraga mehitho-ini no nigetha andu acio mauge ti itherũ ni ndahoire Ngai nake Ngai amatu-ini akinjigua ni twagucokeria ngatho ni tondu wa Terrain Africa ni twagucokeria ngatho ni tondu wa kambuni ingi ngurani ni twakugatha ni tondu wa Moasco ya Murang'a mwathani marathime twakuhoya matheremie twaguthaitha nigetha hindi yothe Ngai wa marathi makona nyingi cia kuheana nigetha andu aria angi makonaga umithio waku Ngai mwathani rathima Karanja mwathani rathima arata ake mwathani rathima meririria ma ngoro yake nigetha muthenya akonaga umithio waku Ngai ningi Ngai kirathimo kiu umuhete uromutumira njira nyingi cia gutamburukia nigetha andu aingi Ngai makauga titho ni makuonete na ni marathimitwo ni we Ngai tuteithie Ngai twaguthaitha umuthi kwaga kunogaga gutamburukia moko maitu ni tondu mahinda maria magirire makinya Ngai we mwenyewe no ugaturathima na ni ugatwika wega twahoya uguo Ngai na twakwihoka na twakena muno Ngai ni tondu wa kwaria hamwe na ithui na ni wega Ngai ni tondu wa gutucerera na makiria muno cucu hana na ni thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru urirai Jesu ruhi ni wega muno. Thank you mutugati ni Judy kwenda kwaria muno thutha wake ni aturathima kana na turathima oya guoko na iguru na ithu tumurathime na nguri ukoya wega aikorwo hati na githitu oya wega uguo abarikiwe iwe abarikiwe thank you ni John tondi kwenda mutungatiri athie kwenda twike na ihenya nigetha tumutaririe riu aria tuguthie mutungatiri ke tugugwitite ni guturathimira nyumba ino thutha wa kahinda gatari kunene mutumio gwitwo cucu hana ni urahonokire uraigite ukuhonoka umuthi koguo ni uratiga wa mumba moko tondu Ngai ndangikimwikira oguo acoke mwike atia by the way niguo anjirite niguo wanjirite cucu kana andu anjirite niguo wanjirite nigetha andu matikone tari kwiyugithia ni ndakwirite oguo ni anjirite oguo hurirai Jesu ruhi riu umuthi mutumia twamutigira ati ni oi Ngai na mukue riu maikarage nake kana ati andu aitu kihunjio ni kiriko itheti kiu haya riu ithui ri tondu ndenda guthie na turenda guthie ni tukwenda kurikiriria ri ena kaundu kamwe ithui twikaga tungithie kundu ta guku uguo ri ni twirutite kwiyuma
nigetha tutegũkorwo tũgĩkinyĩra andũ angĩ arĩa matarĩ na ũhoti. Tondũ nakorwo nĩ irio tuoka nacio haha, mũndũ angĩ arĩa gĩthani ainũke na hwaĩ-inĩ no arĩka atĩa? No nĩ tũgeragia o hanini tu harĩa tũngĩhoteteka, tũgetha kamũtu tukahe ona ngo nĩ andũ 5 kana andũ 10 arĩa matehotete, nigetha mũndũ ũcio athiĩ aruge kamutu kau kamwe. Kamutu kau no onage kanini, no nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno. Mũtu mauma mbeca cigana? 200 makĩ matwendi. So ati muthe mutu ni 100 maigana? Ngũnyitĩre Nari matwendi. Ti hau ũguo matũ-inĩ. Nyitithia wega. Nari matwendi. Thank you. Mutu ũcio kuo kwĩna andũ maigana na tũkũmahe kamũtu nigetha mathiĩ maruge, na hĩndĩ ĩyo ũkũruga kamũtu ũrĩ na ciana ciaku na ũtũhoere. Mũndũ gũtũhoera inũka guoko igũrũ. Ndũgatũhoere o mũthenya, ũtũhoere Ngai aririkanie andũ acio, Ngai amarathime, Ngai ameke wega. O kũtũhoera tu wega wa Ngai nĩ ũtũiganĩte na Ngai nĩ egũtũikia mbere. CEO wa Train Africa ko tũgeithie, wakora tũkĩrĩkĩrĩria ngwenda gũkũhe mweke tũgeithie nigetha mũtungatĩri atũrathima ũti ũndũ ũngĩ tũgwĩka. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Nĩ ngũkũrigĩtwo, ngũgeragia kũrigana kaĩ athire kũ? Nĩwe nĩ riri wa Ngai na nĩ uga nĩ akũhonoka. Hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi, CEO wa Train Africa. CEO nĩ kuga niĩ ndĩhokeirwo kambuni ĩyo ndĩ ta mũrũgamĩrĩri nigetha hote gũtereba, nigetha hotage gũkũhetũkia maũndũ mangĩ matangĩhetũkio nĩ mũndũ wa kawaida, na nganyiha mũno. Hamakĩria mothe ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo, na ngoragwo ndĩ wa gĩthima gĩkĩ kĩa Ngugi wa Karanja, nĩ tũnyitanagĩra nake mawĩra-inĩ mothe. Nĩ ngũkena mũno hetwo kamweke gaka mũtungatĩri, nĩ ndacokia ngatho mũno, twagwĩta nĩ ũhiũhaga na ihenya. Mwarimũ ũmũthĩ ndoka, ndinoka nĩ ndathuti na wĩ smart, rekei tuge mwarimũ smart. Ĩni thengiũ mũno. Ithuĩ twendagia mĩgũnda na tũkoragwo kũrĩa Rũirũ, twendagia mĩgũnda kũrĩa Matu, nĩkuo twĩna project itũ, na ndĩ ta mũrũgamĩrĩri mũnene nĩ ngoragwo ndĩ chairman wa kĩama gĩtagwo Smart Investors Club. Nĩ ndũgamĩrĩire arĩa me gũkũ Kenya na arĩa me nja wa bũrũri. Koguo nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa Ngai gwĩtua kũndua mwĩhokeku na kũnengera tu o cabicio nĩgetha nginyagĩria arĩa angĩ matarĩ. Nĩ tuokire gũkũ na nĩ tũrutĩte wĩra ũcio ũguo mũrona, na ngakena mũno atĩ itũra rĩrĩ Ngai nĩ acerete we mwenyewe. Ngai nĩ ekĩte atĩa? Ndaikara hau ndagĩka iria ngũikarĩte nĩ ngwĩragia atĩrĩ, Ngai nake Ngai aririkanaga hana ũkũrũ-inĩ wao, tondũ karũgano ona harĩa hana ũngĩ wana kũu gwitũ waririkanirwo ũkũrũ-inĩ. Ndigũkiuga ciana ciakwa ciĩtagwo hana referendi kendi cia marĩtwa marĩa maririkanagwo marĩ anini, no ndakena mũno atĩ tũkiuma haha hana agũkorwo arĩ mũhonoku. Na rĩrĩa mũndũ ahumbwo thũmbĩ ya ũhonokio, Ngai nĩ ikaraga akĩmũceragĩra maita ma. Koguo nĩ arĩhũthagĩrwo ku the secret behind atĩ kũhonoka gwake na gũcererwo nĩ Ngai gũkũ. Na inyuĩ mũcerage kũndũ kũrĩkũ? Gũkũ. Ta rĩu rĩ, ona ndwabatara kũhoya na Ngai wa Eli kana arĩa mũtoĩ, ugaga Ngai ũrĩa ũraririkanire hana ũyũ wa gũkũ atũrĩa kũririkanĩte. Nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia ndikwaria mũno. Nĩ ndatũmwo ngeithi Mr. Ngugi referee, nĩ ndatũmwo andũ a gũkũ othe nderwo ndĩmageithie, nĩ andũ arĩa ndungatagĩra marĩ gũkũ Kenya na arĩa marĩ nja, na manjĩra mwamũkĩre ngeithi ciao. Nĩ mwaciamũkĩra? Nĩ mamwendete mũno, mamuona TV nĩ monaga ta marĩ o gĩcagi, na manjĩra atĩrĩrĩ, rekei o ũguo referee arauga captain atĩ tũrathimwo nĩ Ngai na ithuĩ nĩgetha twĩkage atĩa? Ĩni rĩu kamũtu karĩa tũkũmũhe haha okorwo nĩ kamwe, thiĩ wĩke practical Ngugi, Ngai ũrĩa ũtauma haha woneka Ngai nĩ endaga kũgerio kidogo nĩgetha maũndũ meke atĩa? Magĩrĩre. Ũmũthĩ ndikwaria mũno ũhoro wa mĩgũnda Ngugi, ngwaria ũhoro wa mawĩko marĩa Ngai atwĩkĩire, atĩ korwo onani kũrĩ ũrĩa ndĩmwĩrĩte ahingĩrie na ndĩrona ta ikarĩte nĩ nderutana. Cũcũ wa mĩaka 74 nĩ eka atĩa? Nĩ arathimwo na nĩ akora maũndũ magĩrĩire mũno. So rekei tũthiage na mbere kũnyitanĩrĩra na nĩgetha tũrathimwo kino ũkũrũ-inĩ witũ. Ithe mũtirona rĩu ahana ta mũndũ wa mĩaka 18. Ndiũ ka Ngugi nĩ akũmũrĩtie kĩũria, no nĩ akũmũria nĩ njũĩ. Nĩ akũmũria kana nĩ akũhika. Ngugi nĩ oragia mũndũ ũguo. Nĩ akũmũrĩtie? Aya nĩ ũkũhika? Ndĩ mũkũrũ.
thank you muno ndikwenda kumuigana indoka ndi mucerere na nda apologize muno nigukinya guku ndi mucerere tumana kamucemario kangi rucini na thank you muno na Ngai amwende. Thank you tumuhurie ruhiru wega. Kira gitumaga Reverend Julie kana mundu ni ekwenda kuhika ni to no ed mandiko matimuohete. Tunderaga mami muthenya ungi to ni last born. Ungiona muthe riu hena kindu kimuohete. Mandiko ni mamwitikiritie ahike. Agikora mandiko mamwitikiritie we wiu. Ndamwira ungiona mundu mugutwarana na muiguithanie ni ndimwita baba. Tondu mundu ikaraga uria gwika atia. Uguo niguo guthiaga kana ati andu aitu. Na ni wega ona mutumia wa ndigwa handu tiga gutuika ati we ni nyu muciragira ati maceraga na ng'ania we kinderia gwaku tigane na mutumia uriku. Mabata mau ma mwiri we ni uri muhingagiria. Ira ucio ungi ni wega kumenya ndeto ciaku. Kana ati andu aitu. Mundu we waigua ni ukwenda mundu na miaka ni gwitikiritie na kanitha ni gwitikiritie na Ngai ni agwitikiritie we songa kana ati andu aitu. Ona uguo ndathire handu ka mwisho biu hena mutumia turakiire nyumba na twamwakira nyumba. Mutumia ucio Reverend kaundu gaka tikega no nike ngutariria gwathire. Ahikitio ni muthuri atendete. Ahikio ni muthuri atendete ri makionana na muthuri ungi ario kwa muthuri uyu na makiendana na makiiguithania ni mekuhikania. Koguo aimira kwa muthuri uria ungi agiuka akihika guku. Aikarite maica mega muno. Ndiraiga wiki uguo to ti Ngai no mundu ne ikare uria gwika atia to nie ndikindo agongimugiria. So tuhoe Ngai nigetha tuteithie nigetha tuthi na mbere na kuruta wira wa Ngai na Ngai ni eguturathima na Ngai ni egutwika wega ni tondu wa wira uria turathi na mbere uko tukimurutira. Koguo twarikiriria ithu tutiguthi kuhingura nyumba haria tuguikara thi oro haha. Reverend na Social na Jessica ni meguthi kuhingura nyumba marikia tuke haha uguo tumuheka mutu twamuheka mutu tugacokia. Hena muthuri murata wakwa na Neima oke haha na ni etagwo Jimmy Kagoni arutaga wira na kambuni etagwo Promito andura makoragwo makirorera tabarira cito ni mwe Jimmy Kagoni arutaga wira wa miako na ni murata witu muno na Promito ni mukimioi Neima oke haha na Daima haha he andu turathi nake na nikio turatengera uguo. Koguo mwamukire apology yake ni njui njira araturia tha ici eruiru no ngore ngamura guku ndungitukora guku ithwe gukora tuthire tene andu aguku mokiraga tene niguo mokagira ni andu abata muno. Undu umwe ndamwendera andu aya ni mwendanite kaundu kega niguo kaundu ga keri mutire makoro kau ni ndona ka mwisho biu ngwenda Reverend uke haha nigetha kineane mutumia uyu akiamukire Jesu arikia kwamukira Jesu nyumba yake hingurwe muhonoku arikia kuhingura nyumba muhonoku turikiririe tuheane mutu nigetha turikiririe. Cucukire ungihe Ngai umuthi ti migunda ona ti ki yangi gwika wega no kumuhe ngoro yake kana ti na kuma umuthi kuga ni ngwĩtia Mwathani kumurumagirira hindi njega na hindi njuru ngwenda kumutua Mwathani muturire wakwa na wa ngoro yakwa kana tiguo. Cucu ni ukwenda kuhonoka uturagire Mwathani wirire mehia maku mothe maria wira maria utoi arauga ni akuhonoka ugai amen. Mwathani agocwo urirai Jesu ruthi. Mwathani ni twagucokeria ngatho tondu cucu hana niwe umwitite na ukamwariria muthenya wa umuthi arauga akomire uriri-ini haria atari akoma ona ni gwitwo agwitagwo kiroko nigetha arahuke. Gikeno kiu Ngai ni kimukiritie Ngai na akenda gucokerera nigetha umurathime na umuhonokie. Muthenya wa umuthi twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu ati uyu ni mwana waku riu kuma riu guthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu nigetha nyumba ino njega wa mwakire na wa mugemeria Ngai ona matu-ini nyumba yake ikagema nigetha akamikara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twamutangathira uhonokio uria uigite thiini wa ngoro yake na utheri munene nigetha kwihoke mathina mothe matari mathirite mundu wothe watare riu ni aguthira nigetha mundu mweru ambirie gukura thiini wake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na kuma mothe cucu ni muhonoku ni tondu uguo niguo augite na umbura mbere ya andu othe ati ni akwihokete ta Ngai uria uri murumagirira na Ngai uria mutungataga thiini wa muturire wake na twamurathima thiini wa ritwa ria Ngai the witu na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ira andu anu wahonoka ndahonoka nie
Agoco nĩ wega mũno. Nĩ kwĩ mũndũ ũkwenda kũhonoka hamwe na cũcũ auge Mwathani ũcereire cũcũ ona nĩ ngwenda gũkwĩhoka na gũkũrũmagĩrĩra oya guoko waku na igũrũ. To nginya andũ mahinge maitho no uge ũmũthĩ niĩ nĩ ngwenda kũhonoka kwĩhokera Ngai ona ndĩ mũkũrũ ngwenda kwĩhokera Ngai mũtũrĩre wakwa mehia ndĩmatige thiage ta ũrĩa Ngai angĩenda. Guoko waku na igũrũ ya mbere ya kerĩ. Cũcũ wĩ mũrathime Ngai arokũrathima mũhũrĩre irũhĩ. Nĩ wega mũno ikara harĩa. Tũkwa andũ monaga Ngai nĩ acera mũndũ magoka gũthũkia kĩrĩa Ngai ekĩte tiguo. Tũkwenda gũkania ngoma ndakanĩgire thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ ĩno. Tũkwenda gũkania andũ arĩa matarĩ meciria mega atĩ ĩno to kũheana ĩheanĩtwo nĩ ya Ngai ũrĩa ũmĩakithĩtie nĩgetha cũcũ aikarage wega kana tiguo. Na nĩ tondũ wa ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa nyũmba ĩno ĩrĩa yakĩtwo nĩ Karanja hamwe na arata na andũ arĩa angĩ a wendi mwega. Mwathani nĩgetha cũcũ Hana aikarage na wega. Tuona nyũmba ya tene na ĩno Ngai nĩ tũrona ũtheri waku na hinya waku Ngai. Na nĩ tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai nĩ tũkwenda kũmĩrathima nĩgetha ĩgitagĩrwo nĩwe Ngai. Nĩgetha wega waku ikarage thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Nĩgetha andũ arĩa othe marĩũkaga makonaga wega waku Mwathani. Twakĩmĩrathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũkwenda kũingĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mwathani rathima mĩrango ĩno nĩgetha ũrĩa mũru ndakanone njĩra ya kũingĩra nyũmba ĩno ya cũcũ. Na mahinda mothe rĩrĩa othe arĩtũraga cũcũ nĩ arĩkenaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Mwathani twarũgama thĩinĩ wa riko rĩake rĩrĩa Mwathani akĩirwo nĩ arata. Twahoya nĩgetha ũmũheage kĩrĩa gĩothe arĩrugaga handũ haha. Ũmũheage gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na ũkamũheaga thayũ mũnene akĩrugĩra handũ haha. Na nĩ tondũ wa tũgwĩtĩkĩtie Mwathani nĩ twarathima riko rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tũkwenda kũrathima nyũmba ĩno ya metha-inĩ cũcũka tondũ Ngai nĩwe ũkũhete. Nĩ tũkwenda kũhoya na tũkwambia na nyũmba ya toro. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa nyũmba ĩno Mwathani ũheanĩte. Rathima gĩtanda gĩkĩ Mwathani. Rathima nyũmba ĩno Ngai. Nĩ twamĩrathima twamĩtherithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩgetha mũthenya cũcũ aikara haha akarotaga iroto njega. Agakwĩhokaga. Agakũrũmagĩrĩra. Agakũgocaga Ngai o mũthenya o mũthenya. Na nĩ tũkwenda nĩ tondũ twĩtĩkĩtie Ngai kũhoya nĩ tondũ wa metha-inĩ ĩno Ngai aheanĩte kwa thĩinĩ wa arata. Mwathani twahoya nĩgetha ũrathime nyũmba ĩno. Ũrathime itĩ ici Ngai. Ũrathime nyũmba ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai. Nĩgetha o mũthenya rĩrĩa cũcũ arĩikaraga haha na arĩa mangĩmũcerera. Ũrathime Ngai mwene hinya wothe indo ciothe. O nĩ tũrathima cora ĩno yaigĩrĩrwo gũkũ rĩu Ngai. Nĩgetha ũtheri wonekanage thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ o mũthenya. Na Ngai nĩ twagwĩtĩkia atĩ nĩ ũrĩ mũtongoragia na ũkamũrathima na ũkamonekanagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na rĩu Mwathani nĩ tondũ wa kũhoya ũguo twarũgama thĩinĩ wa nja ĩno ya cũcũ. Mwathani nĩ wega nĩ tondũ thĩinĩ wa nja ĩno cũcũ nĩ arathimagwo o kĩroko na hwaĩ-inĩ. Akiuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno agĩthiĩ mawĩra-inĩ make. Ningĩ agĩcoka nĩ ũrĩ mũheaga mũtũrĩre mwega. Nĩ ũrĩ mũgitagĩra kuma kũrĩ mĩrimũ. Nĩ ũrĩ mũtongoragia na ũkamũrathimaga Ngai. Nĩgetha wega waku ũgatuĩkaga wa kuonekanaga. Na rĩrĩa othe andũ marĩonaga nyũmba ĩno na mũciĩ ũyũ Mwathani twahoya monage rĩĩtwa rĩaku. Twahoya monage ũthiũ waku Ngai. Twahoya merute gũkwĩhoka. Twahoya merute gũkwĩrĩgĩrĩra Ngai. Nĩgetha mĩtũrĩre yao Mwathani ndĩkanae gũkwĩhoka Mwathani. Nĩ twakĩrathima cũcũ na twarathima wĩra ũrĩa wothe Ngai ũrutĩtwo haha. Na twara ũguo Mwathani tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa indo cia irio iheanĩtwo nĩ arata aingĩ. Wĩra ũyũ Mwathani ngũgĩ arutĩte nĩ mũnene. Atĩ andũ arĩa othe mokĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani makũinũka mena kĩndũ mangĩthiĩ kũrĩa. Arĩa mangiuga Mwathani tũkwenda tũkahutia rĩĩtwa rĩaku Ngai. Mwathani twahoya Ngai mwene hinya wothe ũcirathime. Ningĩ Ngai mwene hinya wothe njĩra yothe igeretwo nĩgetha cikinye haha. Ngai ũrathime moko marĩa mothe matambũrũkĩtio. Ũrathime andũ mũtĩra mũnene mũno wa gũcigũra na gũcirehe thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ngai ũmongerere Mwathani. Ngai ũmandandaũre thĩinĩ wa biacara ciao. Ngai thime ciana ciao. Nĩgetha makũmbĩ mao Mwathani matikananyihĩrwo. No mũthenya kũgĩa na wĩhokeku mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ twakĩrathima nja ĩno o hamwe na indo ici iheanĩtwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ
na Ngai Roho Mutheru. Na kĩo gĩikaro gĩkĩ gĩothe Ngai hamwe na andũ aya othe magũkĩte. Ndamũtambũrũkĩria moko ma irathimo cia Ngai. Mwathani aromũrathima amũgĩũkĩra. Mwathani aromũrathima amũkĩruta mawĩra manyu. Mwathani aromũrathima amũgĩthiĩ hwainĩ gũkoma. Nĩgetha mwonaga umithio wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Ngai aromũteithia kũmwĩhokaga o we wika. Ngai aromũteithia kũmũcũthagĩrĩria. Nĩgetha mĩtũrĩre yanyu ĩcenjagio nĩ Ngai. Ningĩ Mwathani amũtungatage. Ngai aromũtongia. Ngai arotwo mũgĩe na makũmbĩ thĩinĩ wa nyũmba cianyu. Kũrĩa mũigaga irio iria mũrĩigaga o mũthenya o mũthenya. Na nĩ tondũ mũrute wĩra thĩinĩ wa mĩgũnda yanyu. Ngai arorithia mbura yake ya kũigana. Nĩgetha itũra rĩrathimwo nĩ Ngai. Ningĩ nĩgetha andũ a gũkũ moge nĩ monete Mwathani. Ngai arathime kambuni ya Moasco. Mwathani arathime kambuni ya Terrain Africa. Mwathani arathime andũ arĩa angĩ othe metanĩtio na ũndũ ũyũ. Mwathani arathime Ngũgĩ makĩria mũno. Arathime YouTube yake na TV yake. Mwathani arathime andũ arĩa angĩ othe maranyitanĩra hamwe na bamĩrĩ ĩno. Nĩgetha Ngai onekanaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na ithuĩ hamwe na maũndũ marĩa twĩkaga na thukuru ũrĩa ũtongoragio nĩ mwarimũ. Mwathani aorathimaga. Na arathimaga ciana cia thukuru ũcio. Ngai mwene hinya othe nĩtwagũtĩĩa. Nĩ tondũ ũmũthĩ nĩtwamenya arĩa othe magwetagĩrĩra. Mwathani ũmatungataga. Na rĩu twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai ĩroge hamwe na ithuĩ na hingo ciothe. Amen. Amen. Thank you very much. Ngũgĩ, Mwathani akũrathime. Marĩa matuire maho hitho-inĩ nĩ moimbũku. Ngai Simba nĩ kĩo ũreka gũkũ. Ũka toka Simba. Mũthuri ũyũ kwao nĩ gaturi. Ndiũĩ nĩkĩo kagwĩka gũkũ. We kahari nĩ wamakio nĩ ũkũmuona kũndũ ta gũkũ. Ũko twĩre woka gwĩka atĩa? Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ũguo mwaigua njetagwo Simba kana Kabiro. Ndoka nyumĩte ngũgĩthutha tondũ nake gwitũ aratigire kagĩko ta gĩkĩ okĩte gwĩka gũkũ kwanyu. Asante sana. Thank you, thank you. Thank you imetio gaturi. Na nĩ mũthuri mwega mũno. Thank you nĩ tondũ wa gũka nduĩ-inĩ wa kwĩrĩra na nĩ twenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho mũtungatĩri nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũrehera kĩrathimo. Ona konyuma no hoti mũigana atĩa niĩ ndingĩhota kũrathima andũ aya. Maku nĩ makũrathima, makwa nĩ magũkaranga karati maguta. Rĩu ũkũona hau hena ngũrani. Nĩngwenda gũcokeria ngatho mũtungatĩri nĩ tondũ wa gũka na tũgacokia ngatho. Mama Jessica nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra mwĩna ndũng'ũ, gwĩtĩkĩra kuoya mũrigo ũcio. Nĩngwenda kuoya mweke ũndũ mũcokerie ngatho nĩ tondũ wa gwĩka ũguo. Uga Ngai amarathime. Cucu Hana nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho tondũ kwĩna andũ ũthia twanathiĩ handũ tũkenda gwĩka rũgano rwa mũndũ wĩna thĩna no ndarenda kwaria. Nĩngwenda gũcokeria Cucu Hana tondũ wetĩkĩririe. Mũgĩkũyũ he ũndũ oigĩte mũhitha njaga ndekaga atĩa? Ndaciaraga. Aigaga ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩenda kuuga atĩ andũ maige ndũrĩ na thĩna. Wĩna thĩna, wĩna kĩ? Maitũ Ngai akũrathime. Nĩ gũtwĩtĩkĩria tũke gũkũ na tũgagũcokeria ngatho. Ugai arorathimwo. Nĩngwenda gũcokeria Ann na Annie acio na Nancy tondũ rita rĩa mbere tuokire nao ndahũrĩrwo thimũ ngĩmahũrĩra thimũ tũgĩũka nao na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Nancy nĩ atũheire ngari yake tũgĩũka nayo na twamwĩkĩrire maguta na nĩ akoretwo ũteithio mũnene mũno. Nĩguo nĩgetha andũ mamenye nĩ ũragĩire ngari nĩgetha Ngome amenye atĩ ti-itherũ wĩna ngari. So Ngai akũrathime tondũ wa gũtũnyitĩrĩra na Ani na tondũ wa wĩra mũrutĩte na mĩguo kwĩna wĩra megũthiĩ na mbere na kũruta. Ngai nowe ũngĩhota kũmarĩha. Oyai moko muge marathimwo. Nĩngwenda kuoya mweke gũcokeria mũthuri ũgwĩtwo Simon wa Terrain Africa. Rĩrĩa ndamenyire no hate haigana ona ngĩmũhenereria kaũndũ keho ngĩmũhenereria tũgĩũka nake gũkũ na tũgĩka rũgano nake na Cucu Hana na netĩkĩrire gũka na nĩ akoretwo gũteithio mũnene mũno kũrĩ ithuĩ. Oyai guoko muge kambuni ĩyo ĩrorathimwo. Nĩngwenda kuoya mweke gũcokia Morini ngatho nĩ tũkoretwo tũgĩũka nake haha tũkarora project na tũgacokia ngatho. Ugai ũrorathimwo.
kirote uga ikirote uri ararathimwo ni ndina anake akwa turutaga wira ndina uyu gwitwo Kahari ndina uyu gwitwo Kamau ndina uyu udamenyekanaga oimaga marima-ini kiroko na twina Jaki nayo othe ni single. Hena mutumia ungi mwenda, hena ndwina kairitu ungihe Kahari kana he ndungata kana he ndungata ino, hena mundu ona ngo hena ciana ithathatu ni mekua makinyite mwisho ni makwite ngoro biu mungimona no moe ugai andu aya marorathimwo ni Ngai marogia micii miega Ngai aromahe favor mawira mao matuike ma kurathimwo Ngai amarathime na meke wega. Ni ngwenda gucokeria ngatho na ndira matwete tent ici ciothe ngamacokeria ngatho na finally ni ngwenda gucokeria ngatho andu aria metikagira kurugama hamwe na ithui, andu aria mutwirораgira, andu aria musubscribaga, andu aria mutuheaga donations cianyu, andu aria mutuheaga mabati, andu aria mutuheaga sora, andu aria mutuheaga mituteno, andu aria mutuheaga indo ici ciothe. Ni no nemo ni kuga uria ngoro yakwa ikenete no ndoiga Ngai amurathime. Oi moko tuge marathimwo ni Ngai, Ngai ameke wega magie favor na mathereme nigetha matuike agukinyania. Finally ni ngwenda wicokerie kumucokeria ngatho andu aitura tondu inyu ninyu muturite na mutumia uriku na no inyu murikaraga naki. Ni ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa kumwita mugoka nigetha muikare hamwe na ithui. Ni njui kwina andu mekuga ihi marokite ni tondu kwari na mutu, ni njui mutu kumenya wikuo mwamenya weka atia ugai Ngai turathime. Ni ngwenda kurikiriria njuge ciugo ciakwa cia muthia na ciugo iria ngwenda kugweta haha. Ni njui tukirikia haha kwina andu mangienda kunyona ungi kana gake ni kaigatitwo ungi na mathina ngurani ngurani. Ndirenda kwamba kwira Susu hana atiriri, nyumba ino turakone wanengerwo muthi ithui ti ithui twagwakira ni Jesu Kristo wakuhe nyumba ino wikarage guku. Ungikorio no wakuheire ndukana tugwite handu ukoiga Ngai atumiria araika magiuka makinjakira tondu ugoci wothe ni wa Ngai we mwe, ugoci wothe ni wa Ngai we. Ni no hota gucenjeria mundu muturire, ni no hota gwakira mundu, ni ona gwakwa itake ni ona itagiakite ingihota gwakira mundu atena ni Jesu gutumaneire nigetha wikare kundu ta guku uguo. Riu ndenda kwariria mundu kwenda kunjana ndimwire atiriri aiko ni ukwenda nguteithie wire Jesu aje to ni mandingihota guguteithia Jesu atekete atia na gutire kindu ndina kio nie ndire na kindu ingihota guguteithia nakio no ni ngwenda kumurikia na kumwira andu aria maturagia ndu magathaitha Ngai, Ngai ni amatumagira araika. No age gutuma ngugi wa Karanja agutumire mundu, no age gunduma muthuri waku anyua njohi atige njohi, muthuri waku mwana waku onjoke agukiria hau urenda. So tuyoke Ngai muno muno muno, tuyoke Ngai na tumwirigirire na tumwende muno makiria tondu mandiko maigaga atiriri ati Ngai niwe woyaga muthini na iguru akamuruta kiara-ini ati akamuoya na iguru mwagi amuoyaga kiara-ini kia mahuti akamutua wa kurianira na nene. Ni ndiri na hinya wa gucenjeria mundu tigo Ngai. Ngai ucio mwende, Ngai ucio mwirigirire, mwende no ari gukinyia haria wendaga wikore haria wendaga uriage kiria wenda wikarage uria ukwenda witurire o uguo tu. Mwihoke Ngai na muikie mbere. Riu twina kamutu na kwa haha uguo na no kage kuiganira andu aingi tondu riri no kihe mutu thi yothe uri ukuona kamutu ere Ngai ni wega no uri utekuona ere Ngai no wega. Ni he undu umwe ngumuhoera mundu uri utekuona mutu uthi wone maingi tondu Ngai ni aturaga muoyo. Aikorwo no hote kuigurira mutu ndirabatara guka kuya mutu uyu kana ati andu aitu reke mundu utangihota kuigurira mutu oe kamutu gaka gathi kamuteithie. Na Karisti kana ndirahetwo wa Jessica hera Karisti ndirahetwo Mr. Kafaya wiha na Pauline winako ni ndiragetetie na ndiramanengera manjigire nigetha ikawe na list nene atia mwathani rora andu aya marenda mutu na nie ndie na mutu wao Ngai nayo ngemaiguira na muteithie.
So nigetha tuthie wega Esther Wanjiru eha oka Faith Mumbie eha Elvis Waweru eha Emmanuel Njoroge eha na Lilian Nyambura acio ni atano mwihikei tafadhali mwihikei ta hau Nancy twibange hari uguo ningumoni ura tugwika muona mundu agicokera mukamugira mbu niguo haya tukuhuthira njira ino tukuhuthira njira ino bai muhodere mutika ndimuna tukuhuthira njira ino mtugati ni hotete guthii siasa-ini na ngamenya ura maundu mabangagwo andu aria me mwena ni moke mwena uyu haya ndenda twike atiriri andu wakwa he undu mwe ndenda twike hau mundu wa guku ni oke mwena uyu tondu aria me mwena uyu matikuheo mutu nikio kiratuma ndikiririe mwena ucio one tukuhuthira ndagika 15 tuko turikiti au hena mundu na hau thutha haya andu akwa gwera tubangane atiriri hena mutumia simba muoka nake uka Juliet thengio ko tuteithie wira haha Juliet ko tuteithie wira haha Faith Mumbie ni twake Elvis Waweru nu negera ucio Emmanuel Njoroge Patrick Kamau eha